Nĩ tũcagũre Ngai bũrũri ũhone. Amen. Tũcagũre Ngai bũrũri ũhone, that is our motto. Tũcagũre Ngai bũrũri ũhone. Na Ngai ndacagũragwo na njĩra ĩngĩ tiga gũcoka watho-inĩ wake. Amen. Nĩguo ũthamaki waku ũke. Mabundithio Ngai hatarĩ Bibilia. Ĩ nĩũĩ mũhunjia angĩrwo ũguo nĩagũrũka, ndangĩaria rĩngĩ. Biũ. Tũbundithie Ngai hatarĩ Bibilia ĩno. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ndĩrenda andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe. No rĩu atĩrĩrĩ, ahunjia nĩ macemanagia kũndũ kũmwe, no acirika ao ti amwe. Nĩ macemanagia kana maticemanagia? Biũ. Nĩkĩ ahunjia acio nĩ maracemania handũ hamwe no acirika ti kĩndũ kĩmwe? Koguo andũ aya nĩo ahurunji, andũ aya nĩ ahurunji. Na ndarakua, na he Nĩkĩ? mũndũ warĩhutia na akua. Ndiroria atĩrĩrĩ, kũhutia maathani maya na kwĩka atĩ Na kũmauna. Nĩkĩ kĩnene? Hatarĩ kũmauna. Mũndũ ũcio ndekuona ĩrĩa nĩ kakara. Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo watho ndũraruta wĩra ĩ, nĩguo ũpruvaga gũtirĩ Ngai. Oh. Harĩ andũ acio. Ĩyo nĩyo makorwo na proof ĩrĩa nene. Na ingĩona rĩrĩ, niĩ ingĩona mweke no thiĩ. Wĩka atĩa? Wa Caitani? Ĩ, no thiĩ. Nona njane ĩyo ĩngĩkũnyamaria. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ warora ũguo kũrĩa ndĩ, ngwĩciria nĩ ũrona ndĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno, mũgũnda mwega mũno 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 mũno. Thutha wakwa warora nĩ njũĩ ũrona all greens, na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩrarĩ haha ngĩkũrehera mũgũnda ũngĩ tũrakwendagĩria haha Kabati last week, ona ndũnanina thikũ inya ũrakorwo wathira. Ĩno nĩ project ĩngĩ njerũ ndakũrehera ĩrĩ o haha Kithioko. Kuma harĩa ndĩ nginya Kithioko ngwĩciria nĩ handũ ingĩteng'era na nginye. Na ũhoro wa Kithioko nĩ ngũtarĩria ũhoro wa taũni ya Kithioko na njĩra nene mũno. Ngakwĩra nĩ taũni njega, taũni ĩkũrĩte mũno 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 mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Kithioko, kĩndũ o gĩothe ũngĩenda. So nĩ ngũkũria mũrata wakwa na wĩ hau wona video ĩno tiga gweterera. Mburoti ici cia Tayari citikaraga. Mũgũnda ũyũ ndĩnaguo haha thaa ici ũtinangĩirio mburoti cia 50 by 100 na ũhutĩtie barabara ya kũingĩra mũgũnda ĩno haha. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara haha. Kuma raminĩ haha raminĩ ũkũingĩra o kilomita ĩmwe na nuthu ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũgatinangĩrio kũndũ kwĩna maneighbor, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩna indo ciothe iria ũrabatara. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ no ũrĩme, nĩ ũrakĩona ũrĩa irio cireka. Ũngĩenda gwaka, neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wĩhĩke na ihenya. Namba ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika he stage twĩtaga Gatito hau, o hau nĩ ũkuona building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũke kũu third floor room 302 ũkinye wabici ya Tayari kũu. Bei nĩ ngiri igana rĩa 60, mburoti ya 50 by 100, ĩyo nĩ cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ na cigũka ngiri igana rĩa 80 including title deed. Uko karibu sana na mũharakishe citigathire. Ndũgetĩkĩre gũtigwo mũrata wakwa. Asanteni sana. Ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha twĩna Mr. Ruco Mwangi, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ũguo ndũgathenge hau. Na itanakinya hau wĩtĩkĩre ngwĩre we ũta subscribe-ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire nĩgetha tũthiĩ tuongererekete in numbers. Ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte, tũrorete ngiri magana merĩ ma ikũmi. Ĩtĩkĩrai tũkinye magana merĩ ma ikũmi, ma twendi, matatũ, matano, mirioni, tũkũrie platform ĩno tondũ ĩno nĩ itũ na nĩ njũĩ, onawe ũngĩkamĩbatara no ũkamĩona. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ ndĩna kambuni ngwendagĩria mburoti nayo, kambuni ya Tayari Lands and Housing, kambuni ĩrĩa ngwĩraga ndutĩte wĩra nayo mĩaka ĩna. Mĩaka ĩna itarĩ ndaigua magĩcukĩrwo kana magĩkũĩrwo na ũndũ wothe. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũ-invest na mburoti, ũkĩenda kũgũra mburoti kana mĩgũnda, kambuni ya Tayari ĩ haha nĩ ũndũ waku, ndũkaigue wĩna guoya. Na ngwĩraga niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ waku, mwĩroreri wakwa, atĩ niĩ no ndũgame na ngũrĩrie kĩũria oro gĩothe. Ũguo ona ũngĩkorwo hihi wĩna ũguo nĩ ũraigua wĩna nganja, hũrĩra thimũ twaranĩrie, ngũhe wega wa Tayari Na nguhe kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩmĩhoke mũno mũno na ngakorwo ngĩrutithania wĩra nayo. Broti ndĩ nacio kũrĩa Matu, broti iria ndĩrakwenderia ciringi 160,000 cash. Wĩ hau wĩna 160,000, wĩna broti yaku ya 50 by 100. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio, no ũrĩhe na thirĩ, wĩigĩrĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Wakĩrĩha na installment ciũka 180,000. Na wakĩrĩkia rĩ, mũndũ etagĩrĩrwo mĩeri 2 ũkaheo title yaku. Bei ĩyo ndakũgwetera nĩ including title deed. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, kana ona niĩ no ũhũre na 072433 3313. Mũndũ ũngĩenda gũthiĩ site, hũra namba icio cierĩ uge nĩ ũkwenda gũthiĩ site. Ũngĩenda gũka wabici-inĩ kũrĩa Thĩka, ũkĩingĩra Thĩka harĩa he stage ngwĩraga ĩtagwo ya Gatitũ, ũngĩũka hau, hau he petrol station ya Shell ĩ hau. Ũngĩũka hau Shell nĩ ũkuona building hau ĩtagwo Mco Plaza building, ũthiĩ kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wabici cia Tayari kũu. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni. Karibuni sana muthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ e harĩa arĩ. Twĩ haha na Mr. Rusho Mwangi. Rusho Mwangi, karibu sana. Roiko. Mr. Rusho Mwangi. Mathayo. Matthew. Roiko. Roiko. Niĩ ndigwĩtĩte Roiko. Amba ũgeithie andũ. Ndĩrĩ kũrekondi. Ũngĩhũrĩra thimũ na kũu, we Roiko. Wĩtiga wĩra kũu thimũ-inĩ ndũmenyaga rĩtwa. Ndũmenyaga. Rĩtwa rĩu tene ndarĩthomaga Roiko Mwangi. Nginya ngariga, ũyũ nĩwe wetagwo Roiko Mwangi. Ũrĩa Mot Moses. Ũrĩa twaiguaga tene. Mot Moses. Atĩ wathiĩte kwa ngoma. Ĩno nĩyo ndigiri ya gatatũ. Ũguo. We nĩ ũrĩ wathiĩ kwa ngoma? Itakĩrĩ ndakua, ndirĩ ndakua niĩ. Kwa caitani. Ĩĩ. Ĩ no wanjĩra atĩ nĩ athiĩte kwa Ngai o tiwe. Na ingĩona rĩrĩ, niĩ ingĩona mweke no thiĩ. Wĩka atĩa? Kwa caitani? No thiĩ. Nona njane ĩyo ĩngĩkũnyamaria, ĩkũnyarire. Amo atĩrĩrĩ, thĩna rĩhĩ, no no ũngĩthiĩ na mawĩtĩkio maku atĩ ũngĩhoera kĩndũ no ũrĩe. No kũu ndũngiuma. Atĩ ũngĩthiĩ na mawĩtĩkio ma? Atĩ ũngĩhoera kĩndũ no ũrĩe. Atĩ kĩndũ gĩothe ũngĩtheria. Kĩndũ gĩothe ũngĩtheria. Kũu ndũngiuma. Ndũngĩtuĩka mũciĩ, ũngĩtuĩka wa kũu. Tondũ ũngĩthiĩ wonie ikeno. No ũbatiĩ. No no ũngĩthiĩ kũndũ ta kũu ũguo, ndũgeke ũndũ. Ũndũ ta atĩa? Yaani ndũkahũthĩre kĩndũ kĩa ona kĩmwe. We ũhũthĩre ritho na gũtũ. O gũthikĩrĩria na matawe ũmerie maku. Ndũkarĩe. Ndũkarĩe na ndũkanyue. Ona ũngĩthiĩ kwa hwa ingoma. Warĩa, ũmenye nĩ ũkũgucio na kũu. Tondũ indo icio ĩ, wambere ũgũcithio na watho wa Ngai. Warĩa nĩ ũĩ nĩkĩ? Okay, ũguo na kũmageithia ndikamageithie. Ũkũhutania nakuo ndũrĩ na thĩna. Okay. Rĩu rĩ, by the way ngũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ũrĩa ũiguaga mũndũ akiuga atĩ nĩ acerete gwa caitani kana kwa Ngai rĩ, hau hakoragwo hahana atĩa? Kwa Ngai nĩ maheni. Johana 3:13. Ũcio tiga kũgeria tondũ arĩ ũkĩigua mũndũ nginya akĩheana rũgano. Na gũkĩrĩ mũndũ wonanagia atĩ harĩa atindĩkirwo nĩ mũraika ahĩa, atĩ mũraika nĩ mũhiũ ta kĩ. Ti atindĩkwo ũguo rĩu haha hecorete kĩara. Rĩu ndarigagwo mũndũ ũcio ĩ. Nĩndarigagwo ndageria gwĩka tondũ tene. Nĩndageria gwĩka ithabu atĩrĩrĩ, rĩu kĩara rĩu ma nĩ mabiũ nĩ tondũ nĩaronania he kĩndũ kĩmũcinĩte ĩ. Kĩara kĩu nĩ kĩĩ kĩmũcinĩte kana indo icio rĩu kana nĩ aigĩrĩirwo cuma ũguo nĩgetha ahĩe auge atĩ nĩ mũraika ũmũcinire. Johana 3:13 ĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ tiga ũrĩa woimire igũrũ na nĩwe mũrũ wa mũndũ. Ũrĩa atũũraga igũrũ. Gũtirĩ mũndũ. Ũkĩigua mũndũ aheanĩte rũgano akiuga niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ matu-inĩ Ngai nĩaranjeririe ndĩrakuĩte nga thikũ cigana. Ũme atĩrĩrĩ, no ũthire kĩoneki. Kĩoneki, tiguo rĩu ndĩrauga kĩoneki. Kĩoneki, ndauga ũhoro wa kĩoneki. Kĩoneki no ũthi? Ĩni. Okay. Na rĩu ĩ, na ndiũĩ mũndũ agũkwĩra atĩa nĩ igũrũ. Nĩkĩ? Na ndũrĩ wathiĩ ũkompea na hamenya nĩ igũrũ. Atĩ ndũgũkĩona. Gũkĩrĩ mũndũ wo kũringana na athoma kũguũrĩrio ũguo, ũkanjia kũigua mũndũ onire kĩoneki ta, ũkaigua kaĩ ũronire kĩoneki ta gĩa kũguũrĩrio. Nĩũĩ ndanaigua nginya mũndũ akiuga atĩ nĩonete Ngai. Ma. Ndakwĩra ũguo. Mũndũ ũcio ona nĩ gũkũ okĩte kana nĩkĩ? Okĩte gũcia rũgano ngĩmũria, ũkĩona Ngai ũguo? Atĩrĩrĩ. Ngĩmwĩra we. Amba ũtige, kuona Ngai physical kana tondũ mũndũ augaga atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩkorwo wonete mawega nĩ ugaga nĩ nyonete Ngai. Kuona Ngai ti face ti mawega. Ĩĩ. Ngĩmũria ũkĩmuona ahana atĩa? Ndamwĩrire we. Kana kuona. Abu by the way, rũgano rũrĩa rwa mũndũ ũrĩa ndonire nĩkĩ gwathiĩte gĩtacokire kuona atĩ Atĩ okĩte mũithĩramu agĩcoka akĩrĩkia ndacokire kuona ti mũithĩramu. Oh, mũtumia ũcio akĩte atĩrĩrĩ. Nĩkĩ gwa tondũ ndia nĩndarivirie ndageririe gũkinya ndageririe kũrora rora ũguo ngĩkorwo ndĩ Ekire busy. atĩrĩrĩ mũtumia ũcio. Akĩhũrĩra thimũ. Agĩkĩnjĩra ũrĩ na mathĩna ĩ. Ngĩmwĩra we ũka studio. Wanyita? Magĩgĩbangana na producer. Agĩũka. Niĩ ndoka rĩ, ndagĩikarĩte haha nja. Ngĩingĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai, ũyũ karĩ mũithĩramu kana nĩkĩ? Ngiuga haithuru hatikĩrĩ na thĩna. Ona nĩ wega ndi ndahost mũithĩramu. Ngĩũka ngĩingĩra haha, oka, habari mzuri sana. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mbona umejifunika hivyo, wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu. Haya, lakini sasa unajua siwezi fanya story yako kama kwanza sijaona mwenye naongea na yeye. Dini yetu hainikubalishi kutoa hii kitu. He, ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, na kwanza ruga aragia nĩ mũgĩkũyũ kana nĩkĩ? Ti mũgĩkũyũ. Oh, ehe. No rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ndiguaga airĩtu nĩo matagĩrĩirwo kuonwo. Ngĩmũria we umeolewa? Sija, pana, lakini niko na watoto. Ngĩmenya bas. Gũthĩ gũthĩ mũrathi ngoma. Atĩ Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. rĩu nĩkĩ gwakinyire atĩ sijaolewa lakini niko na watoto? Tondũ rĩu rĩ, Ũkarigwo maumire kũ? Ĩ. Uri adapt? Ngĩmũria atĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, lazima nikuone sura. Kama sikuoni sura, mi siwezi cover story yako. Ikihumbũria, ikiambia, ĩikarĩte hau. Ikiambia gũikara ũũ. Ngĩmũria mbona unaangalia na huko, hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri madamu. Ya ndora rĩ, ngĩonera ũthura nĩ ndĩmĩũĩ. Aya. Aya. Ona We. ĩ. Ti ũguo wa aya. Ndũthikĩrĩrie. Ngĩingĩra YouTube yakwa ka. Rũgano ta rwa mĩeri 5 mĩthiru. Ngĩona bas ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa wokĩte gũkũ. Ngĩmũria we hujai kuja huku? Kĩnjĩra hapana, huyo ni sister yangu. Ngĩmũria sister yako mgani? Haya. Aya, atĩrĩrĩ, Sister nĩ korwo rĩu mwathire kũrũgamia mwathe wethe video ĩyo. Ĩ, ĩhĩ, nĩ no araria niĩ ona ndaramenya, no kwaria arĩa ndaramenya niĩ nĩ video ndĩretha. Na ndaramenya ona ndamũmenya. Ona ndambire kũnjĩra nĩ sister yake, akĩnjĩra hapana, mimi sijai kuja huku. Ngĩmwĩra mimi naona kama nakujua. Hai, labda ni sister yangu alikuwa amekuja huku. Ngĩmwĩra wewe ushaiona sister yako huku? Siwezi kumbuka. Ngĩmwĩra we tukague wana. Nĩ ũrĩ woka gũkũ. Ngĩta producer. Abatie ndĩrenda atĩrĩrĩ, araria hĩndĩ video aragia kĩ? O rũgano. Ti ũguo na rauga ĩrĩkũ? Gĩthweri, ti mũgĩkũyũ. Ĩ. Ngĩta producer ngĩmũria tarora mũndũ ũyũ, nĩũrona mahanaine na ũyũ? Ngĩnja ĩ nĩ akĩrĩ ũyũ. Hau nĩho rĩu ndambirie kũrekondi. Ngĩmwĩra hihinya kamera icio cierĩ. Tondũ menye mũndũ ũcio rĩ, no oke gũkũ akũgarũrũke. Ambie gũthiĩ kwaria maũndũ mangĩ. Actually ona ngĩrekondi ndiarekondaga njĩkĩre. Ndarekondaga ĩta evidence. Angĩgathiĩ na kuga maũndũ mangĩ. Ngĩmwĩra we gũkũ ndũrauma. Reke ambirie kũturia maru hau. Rĩu rĩ, tuge kĩheana rũgano rwake, akĩheana rũgano rwake. Nĩwanyita? Ngĩmũiguĩra tha mũno. Nĩ rĩu mũndũ nĩekaga maũndũ maingĩ. Ĩ, ndaigua wanjia kũmũtara hau atĩ anga kĩ? Economy ĩrĩa ĩkuo nĩ no ĩtũme wĩke maũndũ maingĩ ũtarĩ wĩra. Actually ndamũheire 5,000. Ngĩmwĩra ũthiĩ, ũrĩhe nyũmba, ũthame tondũ augaga nĩarahũrwo nĩ mũrũme, na ũgũrĩre ciana irio. Na mũthenya wa Sunday nĩngoka gũgũcerera. Wanyita? Anjĩrĩte aikaraga Naikuru. Ona ndendaga gũkũhũrĩra. Ngũrie wĩkũ, wĩ Naikuru? Rĩu ĩ. Haya, Sunday rĩ, ngĩona Sunday niĩ ndigũthiĩ na kũu. Reke thiĩ Saturday. Akĩhũrwo nĩ producer akĩrwo, hĩ, nĩtũgoka Saturday. Akiuga hata nilihama. Ararĩ gũkũ to ũmũthĩ na rũciũ nĩathamĩte kuma Naikuru. Ngĩra producer macio nĩ maheni. Ekũ. Ũcio ndaraikara. Arauga ekũ. Atĩ arathamire arauma Naikuru rĩu e Naivasha. Ngĩra producer macio nĩ mahe. Araikaraga o Naivasha. Ũcio ararĩ o Naivasha. Na nĩ ona no tũkamũnyita. Tukiuma haha hurururu, ngĩhũrĩra mũthuri ũngĩ wa Naivasha. Naivasha nĩ ũngĩthiĩ ũrie mũndũ ũikarĩte hau nginya rĩ. Ĩ, ndahũrĩra mũthuri ũcio wa Naivasha rĩ. Ngĩmũria mũtumia ũyũ nĩ ũmũĩ? Ĩ, nĩ ndĩmũĩ. Ũmũĩ atĩa? Ndimũĩ mũno, aikaraga kũ ndiũĩ, no ngwĩciria aikaraga o gũkũ. Ngĩamba ngĩmeria kĩu. Kũrĩa ndathire ngĩonio rĩ, atĩ kũrĩa aikaraga rĩ, o ngĩingĩra ũguo immediately rĩ, ngĩcemania na, ngĩamba ngĩaria na tũirĩtu tũngĩ hau ũguo. Mũtumia ũyũ kĩ, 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 ngĩnyita kĩngĩ. Rĩu niĩ ona ngĩthiĩ kũmũcerera gwĩka rũgano tũthiĩ tũikare harĩa thĩ rĩ, nĩ ndĩramenya he handũ arahenia. Na ngamwĩraga na we nĩ ũrahenia mũtumia ũyũ we. Hĩndĩ ĩyo athire ahoya nyũmba kwa mũrata atĩ nĩguo njĩrwo arathamire ira na na etha ciana ciene auge nĩ ciake. Na twaingĩra kũringana na ũrĩa ciana ciabangĩtwo harĩa rĩ, ngĩona ĩno nĩ kakara, ĩno nĩ kakara. Ndawe atĩ ngĩrĩa arabanga kakara master. Kakara master. Nĩ kakara master. Nĩ kakara hũrĩtwo. Nĩ kakara master. Ngĩthiĩ ngĩamba ngĩingata ciana icio hau ngĩciĩra nyitokeni hapo. Nĩ kakara master. Tweka rũgano hau rĩ, ngĩigua ndinaiganĩra ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũthiũrũrũkaga gũkũ ũguo. O kwa Ngai mwega rĩ, mama wa kijiji rĩ, wa itũra rĩu rĩ, yũyũ. Akĩtũra he mũthuri ũrahĩrirwo harĩa ĩ, ndaigua nĩ mũteithagia andũ ĩ, no nyende. Na hĩndĩ ĩyo ndĩmũkuĩire nginya tũrori kuma Nairobi mũtumia ũcio, ya matumbĩ. Ũkai mũmũteithie. Ndeto rĩu ciũmbũkĩire hau. Nona ciana icio ũkomborete nĩ cia mũthuri ũyũ ũhĩrĩirwo. Agaciĩra cihenanie na mũthuri ndoĩ. Mũtumia wa mũthuri ũyũ nĩwe ũracinire nyũmba nĩguo tũthiĩ tũmateithie. No rĩu mũthuri ndoĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tigana rũgano rũu. Tũtige na ndeto ici. Atĩrĩrĩ, kaĩ maũndũ maingĩ makoragwo maya behind the scene makoragwo marutĩtie marute. No andũ maroka makona rũgano rwanjia haha ũguo. Rũgano reke ngwĩre, ũngĩkona rũgano rwa ĩa haha rĩ. Katarĩ niĩ ona nĩ andũ igana manoka gũkũ gũkamacokithia. Ta rĩu he mũndũ ugaga atĩ mũtinjĩtaga mĩtambo-inĩ tondũ mũtiendaga o ũmenyekane. Niĩ nĩ mũthamaki wa thayũ, nĩ mwanyita? Nĩ rwamũigua rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Mũthamaki ũcio wa thayũ. Nĩ andũ aingĩ maugaga ũguo. Nĩ wana. Arabu ĩ, nĩwona ta rĩu rũgano rwa mũthamaki wa thayũ ĩ. Nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro ũcio ĩ, kuma tene ũguo ĩ. Nĩ andũ mokire makebundithagio magĩbundithagio. Nĩ ũndũ wa kwaria ũndũ ũcio ĩ, nĩ ndacemanirie na andũ, nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mũno, athamaki a thayũ. Rĩu ĩ, ũmenye atĩrĩrĩ. Haya, ĩkanda ĩrĩa yaugĩte nĩyo yathire kũna ndirega kũmĩona kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩrĩkũ? Ĩrĩa yanetwo mũthĩgi na thia rĩ. Nĩ ĩrĩa kũhũragĩra thimũ. Nĩ ũrĩ namba yake? Yathire kũ? Ndiũĩ kana ndĩ nayo. Yathire kũ? Ndirega kũmĩona. Ndiũĩ. Mĩtambo-inĩ, ndirega kũmĩona rũgeni. Na ĩkauga nĩ yambata Nyĩrĩ. Kũrutia nditi. Arĩ kũ ũroiga? Njana ĩrĩ wĩho. Ĩyo njerũ ũguo. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Rĩu rĩ, yani ũkahũrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Yani tamba wĩikie ũmenye situation-inĩ ĩrĩa ngoragwo. Twĩ haha twĩna mũndũ aroiga nĩwe, na ndĩna ũngĩ ũroiga nĩwe, na ndĩna ũngĩ ũroiga nĩwe. Na andũ acio othe ĩ, rĩu haha nĩ hahũthĩkire kĩgeranio. Nĩ ũguo. Rĩu angĩkorwo nĩ hakinya, mũthamaki wa thayũ nĩ ũmwe. Na angĩkorwo nĩ hakinya, hena tũwendi ĩ, ũgwĩka atĩa? Ũgũthutũkania nakĩ? Tondũ ũngiuga nĩ ũyũ ĩ, kana uge nĩ ũyũ ĩ, yani ũngĩcagũra nakĩ? Hatirĩ. Yani ũngĩhota gũcagũra atĩa? Ndona ũkĩmacagũra. Rĩu nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkũ ũrahenania, nĩ ũrĩkũ ũraria maĩ, ũgwĩka atĩa? Angĩkorwo atĩrĩrĩ, wacoka warora andũ acio othe ũguo ĩ, mũndũ arauga just nĩ niĩ. No nona ngwĩre ũndũ ũmwe. Ta rĩu rĩ, ta rĩu tareke ngũhe example na mũthuri ũcio ndakũhe example yake ya Naivasha. Nona tũkĩaria nĩ thĩ ti ciana ciake twaragĩrĩra mũtumia akauga nĩ ciake. Mũthuri ũcio ona ndaragia akirĩte ki. Nĩwanyita? Akirĩte ũguo no gũtheka athekaga. Nona harĩa arĩirie mũtumia ũcio ndaririe rĩngĩ. Ũguo rĩ, thaa ici Ruco andũ haha mangĩũka andũ 10 mũndũ uge nĩ niĩ Ruco, nĩ niĩ Ruco, we ona no ũtinde ũkĩaria. Aca. Tondũ atĩrĩrĩ, rĩu tuge no uga nĩwe Ruco. Kando na gũkorwo wĩ Ruco nĩ he kĩndũ kĩrabatarania. Ta rĩu ĩ, okay, ta rĩu ũngiuga atĩrĩrĩ, next year ta rĩngĩ nĩ ũkorwo na cuba ya maĩ. Ũkiuge aca ĩ, nĩ niĩ Saimo. Nĩguo. Okay. Kĩnengere cuba ĩrĩa ya maĩ. Ndũrĩ. No nĩwe. Ndigwo nanyita. Tondũ rĩrĩ, next hatirĩ. Ai tũkiuga tũthiĩ nĩ sawa, okay. Tũthiĩ na hau mbere. Ũngĩtiga tuge yes nĩwe, okay. Next hatirĩ. Ndigwo nanyita. Nĩguo. Koguo ĩ ũndũ ũcio nĩ ũgabatara atĩrĩrĩ rĩu no nginya ũkorwo ũkĩrorera ũkĩrorera atĩ rĩu ng'ania ũngĩ ta rĩu ndingũra he mũndũ twacemania nake akĩnjĩra nĩ tũrabatara nĩ ndĩrabatara ũndute. Ũmũrute atĩa? Ndĩmũthomithia mũthomithia nĩgetha ahote gũthamaka. Oh. Ona ndoĩ. Arenda athomithio. Ĩ nake. Na nĩ anjĩrire twacemania anjĩra atĩrĩrĩ. Akinya rĩu hamwe mũkwaragia nake wega ũkaigua reke ngwĩre. Nona mũndũ ũcio waragia ũhoro wake. Nĩ niĩ. Nĩ niĩ. Ndikaranyita. Na nũĩ ũcio nĩguo yani ũcio rĩu nĩ thĩna ũngĩ makĩria ma thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo. Nĩguo ũcio ti thĩna nĩ ũgũrũki. Yani atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ĩ nĩ ũkũiga handũ andũ haceke gũkĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo. Nĩguo. Ta rĩu ĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa Jesũ. Kana nĩ andũ nĩ andũ mũndũ augire atindĩke mwena wake. No rĩu atĩrĩrĩ tũkoragwo twĩ concern nĩkĩ nĩ ũndũ wa thimo 28 igĩrĩ. Tũkoragwo twĩ concern nĩkĩ tondũ atĩrĩrĩ tondũ ĩgũtirĩ andũ mahunjagia. Nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũndũ aoke age kũmajoini iri ũhunjie na hau ũguo ũthondeke kanitha yaku. Yani mũndũ tokĩre ũguo andũ matiũkagĩra ũguo mũndũ akaiga kanitha akanjia kũhunjĩria andũ arĩa mekũmũrũmĩrĩra nĩ sa andũ arĩa mekũigua ũrĩa aroiga nĩ sa nĩ sawa agathiĩ na mbere. Nĩkĩ tũteke ũguo? Nĩkĩ tũhũthĩre ũndũ ũyũ kana tũhũthĩre watho gũthiĩ thĩ yothe kũheana andũ othe magarũrũke nginya mũndũ ũcio mũhunjĩrie? Nĩkĩ? Tondũ iti igĩrĩ ibuku rĩa thimo. Thimo tondũ iti igĩrĩ igĩrĩ. Rĩu atĩrĩrĩ bũrũri ũngĩhia nĩ ũgĩaga na athani aingĩ. No mũndũ ũrĩ na ũtaũku na akagĩa na ũmenyo nĩ atũmaga bũrũri ũkindĩrie. Gũkorwo na Bible nĩ ya ibuku. Ĩni. Gũkorwo kana nĩ ndacenjirie? He ndacenjetie rĩrĩ. No yoyo language nĩ inya he inya. Ta rora harĩa hingũra Bible ũguo ũhingũre ũhingũre harĩa mũico. Harĩa kona. Okay. Haha kona ũguo ĩ. Ũngĩhingũra ũguo ĩ haha ũguo nĩwona haha ũkahutia haha tondũ nĩgetha weherie ici inya ũgathiĩ ĩno ĩ mũico ĩno ũ OGK ĩno nĩyo kĩrĩa ibuku direct nĩ inya hau tondũ ĩna inya cia Gĩkũyũ. Okay. Nĩwona rĩu ũkahutia rĩu yakinya Gĩkũyũ ĩ ũkahutia harĩa rũgongo ũkahutia cigai nĩgetha ũikũrũke ĩrĩa OGK ĩrĩa ĩ mũico. Okay. Wanyita? Tathoma rĩngĩ 28 igĩrĩ. Bũrũri tondũ wa mehia maguo nĩ ũgĩaga na anene aingĩ. Atĩrĩrĩ koguo ũmenye nginya ũhoro wĩgiĩ ndini gũkorwo twĩna kanitha nyingĩ nĩ mehia nĩ ũndũ wa mehia. Nĩkĩ? Tambe tũtarakinya hau nĩ mehia nĩ ũndũ wa rĩrĩ he ũndũ ũrakarario nĩ ũyũ kanitha ĩyo he ũndũ ũrakararia ũrekwo nĩ ũyũ na ũndũ ũcio ũrakaranĩrio ũguo ĩ harĩ no ũkore nĩ mehia na andũ tondũ andũ matirakararia wĩ ũthingu. Okay. Marauga nĩ me makakarario makaiga kao harĩa andũ makaikarario makaiga ũngĩ makaiga kangĩ harĩa rĩu gũgakorwo gwatũkangĩte na bado ĩ nĩ kũgĩaga na ateti aingĩ kana nĩ gũkagĩa athamaki aingĩ kana athani aingĩ. Yani mwena wothe wĩ thĩinĩ wa ndini kana ũteti. Rĩu tũngĩrora mwena wa ũteti ĩ mũndũ tuge ũkomborete nyũmba haha ũguo ĩ umaga tuge mũndũ tuge aikaraga Kahawa West kanyũmba ũguo ona tuge nĩ ka bed sitter mũndũ ũcio aumaga nja gũcagũra andũ aigana na aikaraga ka bed sitter gũcagũra andũ aigana atĩa? Gũikia kura ikagĩria andũ aigana atandatũ o kawaida atandatũ hau na nĩwe wiki nĩguo atandatũ. Ũgũcoka wĩkĩre anyinyi ao ĩ Ũcoke wĩkĩre cibũ na thigari na andũ na OCS na andũ ĩ acio nĩ igana. Ingĩ. Mũndũ ũcio no ahote kũrĩha andũ acio kana ũcio rĩu nĩ thĩna mũtheri wa thĩ wa waigĩrĩra mũndũ ũcio. Thĩna. Ũcio ũkĩrĩho thĩna ũrauma. Hau ũkĩrĩho thĩna umaga. Arabu gũgakorwo kwĩna mũgayũkano ta rĩu kwa mũhiano itũra rĩa West Kahawa West rĩna kanitha cigana? We nĩ nyingĩ. Nĩguo. Kanitha icio ĩ nĩ ũgũkora ĩna andũ 20. Ĩni. Kanitha ĩna andũ 20. Na ĩna andũ 5. Kuge ona tuge tũnyihie no ũkore kanitha ĩna andũ 100. Andũ aya 100 ĩ ta rĩu mũbatiĩ gũkorwo kwĩ indo iria cibatiĩ cia Ngai nicio ibatiĩ kũhũthĩka na indo cia Ngai. Ta rĩu andũ 100 ĩ mũndũ angĩkorwo wĩra wake ona 10,000 ende matikũruta kĩ 100,000. Makũruta 100,000. Mangĩruta 100,000 othe ũguo ĩ indo ici ĩ marakorwo marenda system ĩ ĩkwaria wega ĩ 100,000 no cigane? Ĩni. No ciage kũigana. No ciage kũigana. Nĩguo. Ndigana nyita. No ta njĩra atĩrĩrĩ na maruta 1,000 mekũbidi andũ merwo meke atĩa? Mongerere. Ta njĩra atĩrĩrĩ okorwo West ĩ andũ me kĩndũ kĩmwe. Ĩ kĩndũ kĩmwe. Makũruta o mũndũ 50-50. Na mahote kũhothania ta mirioni. Na makorwo system njega ĩgũkinyĩra andũ othe nona. Koguo ĩ ũrũmwe wĩ hinya. Ũrũmwe wĩ hinya. No handũ ha yani hangĩkorwo hatirĩ na ũrũmwe ĩ hinya ũgathi ũgathira. Na kĩu nĩkĩo Roma ĩkĩraga andũ matũre magayũkanĩte. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ nĩgetha gũtũre thĩna nĩkĩo twĩna countries Africa gũka 50 kĩndũ. Koguo o mũndũ andũ arĩa matwathaga marĩgũthaga o mũndũ kando kando kando. Tondũ nĩ itarĩ ndundu. Nĩma. Twaingĩra ũgakora atĩrĩrĩ no nĩho ma tondũ wa rĩrĩ ta rĩu kwaria marĩ ũngĩrora ta rĩu Uganda nĩ mage president wa Uganda nĩ angenagia tondũ nĩ arũgamaga na mũrũgamo wake. Ũgakora kwĩ maũndũ atarahĩtũkia. Kenya ũgakora kwĩ maũndũ mahĩtũkio no Uganda gũtingĩhĩtũkio. Uganda gũtingĩhĩtũkio. Ta rĩu he nguo tangĩkĩra Uganda. Ona Tanzania the same thing. He nguo andũ anja gwĩ nguo mũtũrĩ ndũngĩkĩra o kĩrĩa. Ũndũ ũtangĩkĩra wĩ Uganda. Ta njĩra kwa mabũrũri macio nĩ manyitanĩte ũguo rĩ. Andũ acio no meke atĩ? Matingĩkorwo mena hinya mũno. Mũno. He gabũrũri keho ndiũĩ nĩ karĩkũ ĩ. Ĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio ũratongorio nĩ mũtumia ndĩraiguire akiuga atĩ ona Americans makĩingĩra kuo nĩ makoragwo na visa. Nĩ bũrũri ũrĩkũ? Tondũ America maingĩraga ũguo kĩenyenji ũguo. Nona wĩna kĩrĩa wĩna passport ya America gũtirĩ bũrũri ũtangĩthiĩ. Do you know that? Ndũrabatara visa. Ti ũguo. Wĩna passport ya America ĩ. Yes. No ũingĩre no ũthiĩ Uganda. Ona ya UK I think. Ti Uganda. Nginya rĩu we Uganda. Yani no ũthiĩ tuge Nigeria. Uganda ona gũthiĩ ũtaragĩbatara visa. Tuge Nigeria. Nginya China nginya kũrĩa kũngĩ guothe. Yes. Ĩrũ nĩ if I'm not wrong. Nĩ koguo ĩyo nĩ nĩ mĩini. No passport ya Kenya. Thaa ici thiĩ ũgerie ku apply visa ya America. Actually thaa ici ona ndiũĩ kana no ũheo visa ya America. America. Ndika rĩu he bũrũri wĩho. Ndirandika bũrũri ũratongorio nĩ mũtumia na nĩ mũtumia na ona vice nĩ mũtumia. Ona inyuĩ mũgĩũka mũgakorwo mwĩna visa. Ta njĩra rĩu kwa bũrũri wĩ ũndũ ũmwe ũguo nginya Kenya mũgĩe ũndũ ta ũcio. Kana ũkorwo Africa rĩu nĩyo ĩroiga ũguo. Ĩ mũtia protect kĩrĩa ũrũmwe ũcio. Nĩguo. Tondũ menya atĩrĩrĩ ũmenye rĩu ũrĩa tũgayũkanĩtio ĩ. No noguo yugaga America. America ti continent. No tũtakiugaga Africa gũka Africa. Niguo gũka Africa, niguo rĩu gũka specific Kenya, Tanzania. Ũguo. Nĩguo. Rĩu nĩwona yani ũrũmwe ĩ, ũrũmwe woragwo ĩ, ũrũmwe woragwo ĩ, hinya ũgakorwo ĩ wĩ thĩ. Rĩu ĩ nginya ũhoro wĩgiĩ tarĩu kwa mũhiano tũtikahũthĩre ũndũ mũnene ĩ, yani yani tũhũthĩre tu hakiri nini. Kanitha ĩgakorwo tondũ ndĩrĩ na Jesu ũmwe ĩ, yani marauga ũndũ tofauti ĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũhoro wĩgiĩ Jesu ũkorwo wĩ weak. Yani ũgakorwo rĩrĩ ũndũ ũcio ti strong. Tondũ atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩ mũkũrinũ ndagwa Nĩ ngũthiĩ kanitha ĩngĩ njugĩrĩrio atĩ nĩ ngona muoyo ĩ, na akũrinwo marĩkirie nani ĩ. Imagine waruta kĩremba nĩ wagwa na nĩ ũgũthiĩ kũngĩ na rĩu ũtuo bishop. Rĩu bado korwo kwanja nĩ ũrahingũrĩra andũ ngĩti ya muoyo-inĩ. Na kũrĩa me nĩ worire. Mani. Atĩrĩrĩ, yani nĩkĩ gũtokorwo nĩkĩ andũ yani nĩkĩ tũtonaga hau nĩ thĩna. Wana. Nĩ gũkuana na kũhĩngĩcwo mũno mũno mũno. Nĩ ũndũ ona atĩrĩrĩ, he ũndũ yani he ũndũ hakiri citũ ĩ itarĩ hingũku. Nĩ ma. Tondũ gũthiaga atĩa? Yani ĩtugo ũcio tiguo mũtũrĩre tũtũrĩte. No ũgakwaria ĩ ũkaoneka tarĩ wĩna thĩna. No atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Johana 17 21 hau ũguo 22 ĩ, nĩ ũkuona Jesu aroiga andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtĩkie Nĩguo atĩ Jesu no atũmĩtwo nĩ Ngai. Koguo number 1 nĩgetha andũ arĩa matetĩkĩtie Jesu mamwĩtĩkie ĩ, tũbataraga andũ arĩa me Jesu-inĩ makorwo me kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Ũmũthĩ Jesu akũrie nĩkĩ ũtahonokire, ũmũrie kanitha ĩrĩkũ, no ahota cira ũcio. Nĩ niĩ. No atĩrĩrĩ, oigi Jesu Jesu ĩ matirĩ kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu thutha wa andũ gũtũra matiĩte ihenya ihenya monoko o mũndũ magaĩte gakundi kao kao morotanage. Na morotanaga ũguo gĩchinia maji tondũ wa atĩrĩrĩ, no ciĩko nĩ marorotana tondũ ndũngĩthiĩ we ndũngĩthiĩ kanitha ĩno we ndũngĩthiĩ ĩno no mugaga mwĩ Jesu kĩ. No rĩu atĩrĩ, tamba wĩyũrie atĩrĩ ũmenye nĩ harĩ thĩna. Nĩkĩ kĩratũma rĩu ndoka kuga kwa ndireci nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na ũndũ mũna na mũna nĩ ũbatiĩ kwehera ĩ. Nĩkĩ ndĩraguthũkĩrwo rĩu nĩ othe manyitanĩte ndĩkanyita. Na nĩũĩ nĩ ũrathi. Okay. Nĩ ũrathi atĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka kwĩhanda ĩ, andũ arĩa othe maratuaga nĩ marĩma nĩ makanyitanĩra. Okay. Mamĩũkĩrĩre. Na nĩkĩo ũrakora ũmũthĩ ũyũ twĩna pastor ũrauga gĩcunjĩ ti kĩega, yani ndũbatiĩ kũruta, na ũngĩ arauga nĩ ũbatiĩ. Nĩguo. No tofauti ciao maraiga kando manjũkĩrĩre. Nĩ ma. Ũmũthĩ ũyũ ngĩũka kwa ndireci ũhoro wĩgiĩ, yani ũhoro wĩgiĩ ũndũ fulani, ahunjia othe maraiga maũndũ thĩ. Yani maramba kũiga tofauti thĩ yao. Mambe magũkĩrĩre. Mamba mokĩrĩre Antichrist nĩoka. No ngũria atĩrĩrĩ, ithe mũregani na Jesu ĩ, nĩ ũrĩa ũngĩũka kuga kinyume na Jesu ĩ, yani kana nĩ mũndũ ũrĩa yani gũka kũbundithia, yani ta imagine kũbundithia twĩkire atĩ gũbundithia andũ matibatiĩ kwĩhia, nĩ ũragĩra Jesu kamweke. Imagine. Ndũgatuĩka rĩu na nĩ the spirit of Antichrist. Hatirĩ ũndũ no mwe Jesu augĩte ũreganĩte naguo. We ona nĩwe ũtarabuata, we ũrahũrana na ũhoro ũrĩkũ. Nĩguo. Tondũ Jesu arauga tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Na Jesu kuga gũtuĩke kĩndũ kĩmwe ĩ, nĩ ta ũrĩa Ngai na Jesu me kĩndũ kĩmwe. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, tugaga twĩ kĩndũ kĩmwe, no tũtirauga ũndũ ũmwe. Nĩ kĩndũ kĩmwe atĩa? Hau. Tũtirĩ kĩndũ kĩmwe. No rĩu menye atĩrĩrĩ, ũngĩũka kuga tũtirĩ kĩndũ kĩmwe, ahunjia marauga akauga aca, tũkĩhunjagia Ngai ũmwe. Ĩ. No nĩkĩ kĩngĩtuonia, kĩngĩtuonia tũhunjie Ngai ũmwe? Nĩkĩ kĩngĩtũma? No rĩu twakinya hau ũguo ĩ, tũige ũhoro ũyũ thĩ tĩri-inĩ. Tũige ũhoro ũyũ kĩ? Tĩri-inĩ. Tũige thĩ tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ tũkũheana ũhoro bara ĩ, andũ arĩa moete ũndũire makagiga atĩ, yani ti arĩa moete ũndũire, nĩ andũ arĩa maugaga nĩ a ũndũire. Tondũ ũndũire no wa Ngai. Andũ arĩa maugaga ũhoro wĩgiĩ Ũgĩkũyũ, he kiugo makwĩraga. He kiugo magwetaga atĩ tũbundithie Ngai hatarĩ Bibilia. Mabundithio Ngai hatarĩ Bibilia. Ĩ nĩũĩ mũhunjia angĩrwo ũguo nĩagũrũka, ndangĩaria rĩngĩ. Biũ. Tũbundithie Ngai hatarĩ Bibilia ĩno. No no hoke ũguo. Ĩ no oke. Ũbundithie mũndũ Ngai hatarĩ Bibilia. Ĩ. Ona ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, na nĩ weka wega nĩ gũka hau. We rĩ, tondũ niĩ ndanaigua mũndũ akĩũria ũguo rĩ, ũngĩhota gũprove atĩa uge nĩ kũrĩ Ngai? Ĩtiguo rĩu ĩtiguo ũguo ndĩroria rĩu ũguo. Bundithia Ngai hatarĩ Bibilia akĩrĩ ũguo. Nĩguo mora Ĩ. Ũngiuga atĩa? Ĩtĩ njĩra nĩ kũrĩ Ngai na ndũkahingũre Bibilia. Ngũrĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ĩ rĩu ũguo. Rĩu akwĩraga. Reasons nĩ iria ingĩkũhe rĩ, ingĩciaria he mũndũ, nĩ nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Angiuga that is normal kana uge that is science. Ta rĩu kuga nĩ njũkĩrire rũcinĩ rĩ, nĩ Ngai ũtũmire njũkĩre rĩ. Ona mũrogi agĩũkĩrire na ndetĩkĩtie Ngai. That, true, that is setting, that is nĩ ũrĩa gũbangĩtwo. Nĩ mũbango wa thĩ, nĩ mũbango wa thĩ ũrĩa wĩna supreme, no ũgũkũmĩkinyĩra atĩa? Rĩu nĩguo ũngĩka atĩa, ũngĩmũbundithia atĩa? Yaani ũrerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ agakwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ mũnjirũ. Bibilia ĩno niĩ ndimĩũĩ. No ũndũ wa mbere ĩ, kĩndũ kĩa mbere andũ mabatiĩ kũmenya ĩ, mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Hau nja hanyu ĩ, kana mamu wanyu ĩ, tondũ nĩ wa kanitha ĩ, wa mbere ndũngĩmũiguithia na kĩndũ kĩngĩ tiga Bibilia. Ĩ nĩ ma. Twambe tũnyitane ũguo. Ndũngĩ, ta rĩu nĩgetha hote kũiguithia mũithĩramu ĩ, ndirabatara kũmũiguithia na Bibilia. Koran. Ndirabatara kũmũiguithia na Korani. Nĩgetha a withdraw, onokorwo nĩ egũte Korani ĩyo amĩte. Nĩguo. No nĩyo ndĩramũbundithia nayo. Nĩguo. Mũndũ ũhũthagĩra Bibilia arabatara gũthomithio na Bibilia. One ũru wayo. One ũru wayo kana wega wayo. Nĩguo. No ti atĩ kĩ? Ti atĩ tũtenyere, atĩ tũtenyere atĩ, hĩ, iga Bibilia kando. Wambe atĩrĩrĩ, mũragũri kũna. Mũrogorwo na kĩgwa. Mũrogorwo na kĩgwa, rogoragwo na kĩgwa. Bibilia ĩno nĩyo ĩthometwo ĩgate andũ, no ĩbatiĩ gũthomwo yambe ĩcokie andũ arĩa mamĩhũthagĩra. Koguo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we wĩ Mũgĩkũyũ, tondũ wambe ũnyite haha, angĩkorwo we ugaga ũbuataga Ũgĩkũyũ, na nĩgetha wanjie gũbuata Ũgĩkũyũ nĩ wabuataga Bibilia ĩ, we ndũrabatara kũrũngwo na Ũgĩkũyũ, ũrabatara kũrũngwo na Bibilia. We nĩ kwĩgũrũkia ũregũrũkia. Tondũ atĩrĩrĩ, nĩgetha ume, ũngĩkorwo ũbundithĩtio na Bibilia kuma wĩ mwana ĩ, nĩ Bibilia ĩrabatara kũhũthĩka gũkũrũnga. Ona angĩkorwo Bibilia wabundithagio Bibilia, ũgĩcoka ũkĩoya Bibilia ũgĩthiĩ kwĩ Ithĩramu, Bibilia nĩ ĩrabatara kũhũthĩka nĩgetha ũcoke. Ndigora nyita? Tuge atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ĩ, no menye atĩrĩrĩ, point iria wĩna cio ĩ, nyingĩ cikoragwo irutĩtwo thĩinĩ wa matũhũhũ marĩa mabundithagio kanitha. Nĩmo mothe thĩinĩ wa thingira nginya wathiĩ Ũgĩkũyũ-inĩ. Ndigora nyita? Tondũ kanitha gũgĩtanwo baba, na kũrĩa nĩ ũraigua makiuga awa, awa witũ. Nĩguo. No ũndũ nĩ ti ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũmwe. Awa na baba ti kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũndũ ũmwe. Biũ. Naigua? Na matiramwĩta ũguo kĩmũciari, maramwĩta ũguo tondũ nĩwe mũndũ mũgo. Ĩ nĩguo. Nanyita? Ũgakora rĩu nginya mũthuri mũkũrũ athire kũragũrĩrwo nĩ kĩmwana. Nĩ kĩhĩĩ. Ta rĩu he kĩhĩĩ ngwenda kuga kĩhĩĩ. Ta rĩu hakĩrĩ kĩmwana kĩngĩ. Jana ĩho reke hũthĩre jana ĩna gĩtĩo kidogo. Jana ĩho nona nginya rwĩmbo rũrũ kĩroho kĩaumire nakũ? Tondũ rwĩmbo rũu ndainire kĩndũ rũkĩrutwo video rwarĩ 2013. Kando yarĩ kĩrĩ comedian. Nĩ gũthekania yathekanagia. No no nĩ ndaina atĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokerera Ngai. Kando ĩcokage wĩigue atĩ ĩrenda gũthomithia gũcokerera Ngai. Na kando ĩyo yona rwĩmbo rũu nĩ yathekire mũno atĩ ningĩ ndĩrenda kuga. No ndacokire gũkora ĩna itonyo rĩa Gĩkũyũ. Nĩyo ĩrarutana. Nĩyo ĩrauga atĩ. Ndigora nyita? Rĩu ĩkorwo nĩ kũgaya yani Ũgĩkũyũ ũgĩkorwo nĩ ta kanitha ngae, nĩ ta kũgaya, nĩ ta kanitha yagaywo, andũ rĩu mathiĩ mahenerio harĩa. Koguo matũũ marĩa me kanitha ĩ, magĩcoka gũkorwo nĩ mathamio magĩtwarwo. Tondũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ũgĩkũyũ nĩ ũkwĩiga hatarĩ Bibilia ĩ, tũtibatiĩ kũgweta Jesũ atĩ nĩ kĩhĩĩ kĩa Maria, tondũ ona ndũkĩũĩ Jesũ. Do you get me? Nĩguo. Angĩkorwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo uma kanitha ĩ, Jesũ ũragweta wake, Ndwagĩrĩirwo. Atĩ nĩ kĩheo. Ona nĩũbatiĩ kwarĩria topic ya atĩ Jesu nũ? Ndwagĩrĩirwo kũmwarĩrĩria. To ta ũrĩa itangĩarĩria Muhammad. Ĩĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ kanitha ĩkegaya. Ndiganyita. Nĩ kanitha ĩkegaya rĩu kũhũra Jesu. Ũndũ ũcio wekĩka nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩgetha rĩrĩ, tondũ ũhoro wĩgiĩ ituĩka rĩgĩũka ĩ, Jesu nĩ akamenyeka ũrĩa gũbatiĩ, tiga Jesu ũyũ ũtũrĩte ũhunjĩtio nĩ ahunjia. Jesu nĩ akamenye? Tondũ Jesu ũrĩa ũtũrĩte ahunjĩtio nĩ mũici. Nĩ mũitũ. Kũbundithanio Jesu, Jesu mũrũ wa Ngai aguũranĩrio thĩ nĩgetha andũ mamũmenye tondũ nĩ ahithirwo. Rĩu rĩ, atanoka kũguũranĩrio ĩ, kũrega ya ngurubu ya gũka kũhũra Jesu rĩu wa ma. Handũ ũmenye kanitha nĩyo yakũhenirie ũhoro wĩgiĩ Jesu ĩ, rĩu ũroka kũhũra Jesu tarĩ we wakũhenirie. No nyita harĩa harokĩra. Handũ ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ta rĩu wĩingĩrio handũ kanyũmba, ũheo njohi ũkĩragwo nĩ maĩ. Rĩu nĩ njohi. Ĩhi, ndũĩ. Ndũĩ. Ndũrĩ wanyua. Rĩu gũkinya hau ũguo nja ĩ, ugage atĩrĩrĩ, maĩ ti mega nĩ marĩaga mũndũ. Nĩ marĩaga mũndũ. No menye atĩrĩrĩ, ndũĩ, we ndũĩ kana nĩ maĩ ũnyuire kana nĩ njohi. Nĩ ma. Rĩu we wauma nja kũhũra kĩ? Wauma kũhũra maĩ, wauma kũhũra maĩ. No ti monyuire. Ũnyuire njohi. Nĩ tondũ ndĩrenda kuga atĩa, kanitha ti Jesu ĩbuataga, no mumi wa kanitha arauma kũhũra Jesu. Okay. No nyita harĩa ndĩroiga? Yaani mũndũ wĩ kanitha ti Jesu akoragwo agĩbuata, no imba ũrahũra Jesu. Rĩu rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, bundithia Ngai ũtarĩ na Bibilia. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩiga Bibilia ĩno tũmĩeherie ũguo, thĩ ĩno nĩ yũrĩte. Ndiganyita? Twambagia na mwago tũkarĩkia na gĩkeno, yaani mwago tũkarĩkia na kĩeha, kana twambagia na gĩkeno na kĩeha tũkarĩkia na mwago. Kĩeha tũkarĩkia na mwago. Nĩguo, na nĩkĩo ũcio nĩguo mũtaratara, na hau nĩ twahũthĩra Bibilia. Mũtaratara twanjagia na nduma tũkarĩkia na ũtheri. Nĩkĩo tugaga kũrorete gũkĩa. Gũtikĩaga rũciũ, gũkĩaga ũmũthĩ. Gũtukaga rũciũ. Gũkĩaga rĩ ũmũthĩ. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga? Kũhũthĩra ũmbi ũrĩa wĩho, tũhũthĩre nature ĩrĩa ĩtakararagio ona andũ othe mangĩnyitana mamĩgarũre ndĩngĩgarũrũka. Ĩyo nĩ provaga nĩ kũrĩ Ngai. Okay. Number 1, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ mĩbangĩre ya thikũ. Mĩbangĩre ya kĩ? Mĩbangĩre ya thikũ ĩ, twĩna cycle atĩ tũkwanjia na nduma tũgathiĩ ũtheri. Tũingĩra ũndini-inĩ tũkora nĩ ũrĩte. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, twetereire mũthenya ũrũge thaa thita cia ũtukũ. No ũhoro wĩgiĩ nature ĩ, mũthenya nĩ ũingĩrire. Ndigona nyita? Mũthenya nĩ ũingĩrire na maũndũ macenjia. Tũrore nyoni iria ci rĩera-inĩ, kana icio nĩ tũgũgĩcieheria? Tũtingĩeheria. Nyoni icio gwatuka wonaga nĩ ciaingĩra nyũmba. Angĩkorwo nĩ ũrekagĩrĩria bunda hwaĩ-inĩ ũguo gũkinya ũguo yanjagia kũinũka. Nĩguo. Nĩguo. Yanjagia kũinũka. Koguo by nature nyamũ ĩyo nĩ Bibilia yathomerwo. Tĩinũka rĩu nĩ gwatuka. Koguo by nature riũa gũthũa nĩ mũthenya gũthira. Nĩ ndũigana tũtaraga mũthenya nĩ wathira riũa rĩathũa. Nĩ ndũigana. That akĩrĩ guo riũa rĩathira, riũa rĩathũa mũthenya. Atĩ mũthĩ nĩ wathira. Ĩ. Twetagĩrĩra mũthenya ũthire thaa thita cia ũtukũ. By the way, nĩguo rũge. Ona thaa nĩguo ĩhana. Koguo ĩ twakorwo tũrabuata maheni. Koguo ona mũndũ tuge nĩ aroka kũhũra na Bibilia. Na nĩ atĩ ũrabuata Bibilia nĩ ũthomaga Bibilia nĩkĩ? Wa mbere ũguo nĩ ekaga ũguo atĩ mũthenya ũthiraga riũa rĩathũa. Tũtiĩkaga ũguo. Na mũthenya nĩ kĩ? Riũa rĩthũe nginya rĩthũe. Ũcio nĩguo mũthenya ũmwe. Nĩguo mũthĩ ũmwe. Kana thikũ ĩmwe. Thikũ, reke tũhũthĩre thikũ, kiuga thikũ. Nĩguo. Thikũ nĩ ũtukũ na mũthenya. By nature. By nature ĩ, mweri ũyũ ĩ nĩ tũkoragwo na mweri igũrũ. Tũkoragwo na kĩ? Mweri. Nĩ tũkoragwo na mweri igũrũ. Mweri ũcio ũthiaga cycle. Ĩrĩa yani ũngĩtara ũguo thikũ cigana ũna, ũngĩtara thikũ 29 thikũ 30, ũhoro ũcio ũgathiĩ ũgĩcokagĩra. Ũguo nĩguo gũkoretwo kuma tene. Nĩyo nĩ setting yaigirwo nĩ Supreme ĩrĩa tuge andũ mangiuga atĩrĩrĩ matiramenya nĩ ĩrĩkũ. Ĩrĩa science nginya yo yenyewe yagaga. Ĩkaga kĩ, tuge ĩkaga kĩhumo kĩayo. Ndikora nyita. Nĩguo. Rĩu rĩ, nũ ũyũ ũnyitĩrĩire setting ĩno? Nũ ũnyitĩrĩire setting ĩyo? Nũ ũnyitĩrĩire? Nĩ Ngai. Kana nĩ nomo? Mũndũ agĩtuonia harĩa anyitĩrĩire. Nĩ kũrĩ makuga nĩ nomo. Nĩ nomo atĩa yathondekwo? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, no uge nĩ nomo nĩ tondũ wakora ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Wakora ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere, guka akorirwo ũgĩthiĩ na mbere tondũ riũa rĩrĩ tuotaga no rĩo guka otaga. Ũndũ ũcio no wone tarĩ ũndũ nomo, no maũndũ macio ĩ he ũrĩa ũnyitĩrĩire. Okay. He ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩrĩrĩ atĩ nĩ nomo, ng'ombe ndĩrĩaga nyama, he ũrĩa ũnyitĩrĩire. Hau hatirĩ science by the way. Aca. Ya kũgiria ng'ombe ĩrĩe nyama. Science ĩ hau. Matigũkiuga nĩ ĩrĩaga nyeki. Herbivorous. Nĩguo mamĩtaga. No nũ watuire ng'ombe ĩrĩage nyeki? Nĩ nature. No watuire thiĩ ĩrĩage nyeki. Na agĩtua ngui ĩrĩage nyama. Na mũndũ arĩage ciothe. Na mũtaratara ũcio tiga mũndũ ĩ ũmbi wothe nĩ gũtirĩ ndũrĩ wagarara mĩtaratara. Tiga mũndũ. Nĩguo. By the way, njũrie ũndũ ũngĩ rĩ, ona tondũ andũ nĩ magũrũkaga rĩ, nĩ wombire mũndũ? Tũkiuge nĩ akĩyumĩria ũguo ĩ. Aumire kũ? Ta ndarĩria. Rĩu ũngĩeheria atĩ ndombirwo nĩ Ngai ĩ, ũkuga aumire kũ? Yes, nĩguo ingĩenda kũmenya, no ũcio wombire mũndũ rĩ, agĩtũmbĩre mũndũ thaa ici tuone. Ta rĩu kwa mũhiano, tribe ĩ, ũhoro wĩgiĩ tribe ĩgĩthondeka identity yayo ĩ, nĩ yugaga ithuĩ tuombirwo nĩ Ngai, for example ta Gĩkũyũ. Ũkarigwo kaĩ Ngai atigire gũkĩũmba ningĩ, angĩkorwo nĩ aikarire akĩũmba. Tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ maugaga ithuĩ tũtirĩ a Adamu na Hawa. Gĩkũyũ nĩ maugaga ũguo. Koguo tiga gũtũthomera Bibilia, ithuĩ tũtirĩ a Adamu na Hawa. No kĩrumi kĩrĩa kĩarumirwo Adamu na Hawa ĩ, nĩkĩo Mũgĩkũyũ aciaga. Kũgĩa mwana na ruo. Thithino. Kuona irio na thithino. Na ndiũĩ nĩkĩ ithuothe mĩkonyo ĩ handũ hamwe. Tũtirĩ a Adamu na Hawa. Ũkaruga atĩrĩrĩ, nĩ bata ũrĩkũ Ngai arĩ naguo wa kũmba mũndũ ũngĩ hena ũngĩ ũngĩmũciara? Hatirĩ. Ya arĩa maugaga andũ maumire nũgũ-inĩ. Atĩ gĩthiĩ ũkĩrĩte nũgũ. Na nĩkĩ nũgũ ici cia thikũ ici iria harĩa Naivasha ndirĩ ndona yokĩra ĩtuĩke mũndũ? Matihingĩre ĩmwe tuone kana nĩ gũtuĩka mũndũ. Tuone kana nĩ gũtuĩka ta Saimo. Tondũ atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩa twĩ nayo ĩ, Ndũtingĩrĩ twagĩtuĩka kĩndũ kĩngĩ. Kana atĩrĩrĩ, tũtware mĩaka mĩnini kuma Kenya ĩno ĩgĩe wĩyathi, mũndũ nĩ arĩ acenjia tethire inamũkĩte. Ona tigana na mũndũ, tukiuge nĩ arĩa nĩ mũndũ wagĩtuĩka mũndũ nĩ wakinya maximum. Nũgũ icio ciatuĩkaga andũ rĩ, Kaciathirire ciĩkũ? Kaciatigire tondũ andũ arĩa twĩ nao ĩ maciarĩtwo nĩ andũ. Nĩ ndĩrona mũndũ wa nũgũ. That is enough proof that there is God. Tondũ ũngĩũrio mũndũ umire kũ, angĩkorwo nginya athũngũ arĩa mathondekaga ndege na magathondeka indo iria cingĩ ciothe, kĩndũ maremirwo gũthondeka nĩ mũndũ rĩ. Plus ngwĩre ũndũ ũngĩ. Ĩ nĩ ũĩ indo ciothe iria ciũmbagwo, yani cithondekagwo nĩ andũ, cigerekanagio na mũndũ. Kũgerekanio na Nĩ cigerekanagio na ũmbi. Na ũmbi. Nĩgetha ndege yũmbũke ĩ, nĩ ĩthondekagwo ĩhana nyoni. Ĩ nĩ ma. Nĩgetha meri ĩgere iria-inĩ, nĩ ĩthondekagwo kĩũthamaki. Ngari ĩgerekanĩtio na kĩ? Na mũndũ. Ĩrĩ na nyamũ ũguo. Tiga magũrũ kũgarũragara. Atĩrĩrĩ. Mũgithi ũhana nyoka. Nĩ injini ya mũndũ. Nĩ injini ya ngari ihana ngoro ya mũndũ. Atĩa? Nĩ nginya nĩ injini rĩrĩ valve. By the way. Nĩ ngoro nĩ ĩrĩ? Aija. Ĩhingaga ĩkĩhingũragĩra ũũ. Ndũĩ ũguo? By the way nĩguo. Nanga mũndũ ũrĩa mũndũ nĩ mũndũ athire akĩrora ngoro ya mũndũ. Atĩ akĩmenya haha harĩ hingũragwo. Kana tekinoronjĩ rĩu yaumire kũ? Ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, ũrĩhingaga. Andũ arĩa matoĩ, ta rĩu tuge kwa mũhiano nduthi ĩ. Nduthi ĩ valve igĩrĩ. Ĩhingaga. Ĩno ĩkahingũ. Tuge ĩno nĩ ya kũhinga, ĩno nĩ ya kũhingũrĩra. Ĩkaga ũũ. Nĩ ĩkaga ũguo. Citihingaga ũguo. Nĩ ũũ. Ĩhingũragĩra, ĩkahinga, ĩkahingũra, ĩkaringa, ĩkaringa, ĩkaringa ũguo. Kwĩna kĩndũ kĩratwara ũiro injini-inĩ, kwĩna kĩratwara maĩ. Na noguo nĩguo thakame ĩkaga. Na maĩ na kĩ? Nĩguo. Tiga ũguo. Kuma haha ũguo ĩ, ndũĩ akiri na nĩ mahũri. Nako Tondũ rĩrĩ, iniũrũ rĩrĩ ũguo ĩ, he handũ rĩkuĩte rĩgatwara rĩera, nĩho hena ya kirina. Harĩa rĩera rĩu rĩthiaga, rĩu thakame ĩgoka ĩgerete ho ũũ. Ndikanyita, yani ĩkagera hau ũguo. Ĩgathiĩ, yani ĩgathiĩ ĩgekĩrwo oxygen. Tondũ rĩu ĩ mwĩrĩ-inĩ ndĩrekĩ. Nĩ system ĩyo, system ĩyo nĩyo mathondekaga nayo macini. Na nĩ ma. Macini ciothe. Mathondekaga na icio nĩkĩ? System ĩyo marutire kũ? Mwene system ĩno no. We nĩ wagĩthondeka ngari nĩ yathiĩ. Exhaust nĩ kĩrĩa. Rĩu ĩretwo exhaust. Ĩni. Na ya kũihũria nĩ kanua. Kanua rĩu nĩ o haha maguta. Ndĩrakuona ũrĩa ũikarĩte ũũ. Andũ acio nĩ andũ ĩ. Ngwĩre. Nĩ ũratwarithia nduthi? Ĩni. Ingĩthira maguta wĩkaga atĩa? Ĩgũtindĩka. Hatirĩ ũndũ ũngĩkaga nĩgetha ĩkinye. Wambe ũnyite kĩrĩa ciĩ thĩinĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga nĩgetha ĩkinye betũrũ-inĩ. Atĩ ĩthirĩte maguta. Hatirĩ, no ũtindĩkire. Ndũigua atĩ oya kĩ? Mere na oya kĩ? Ndiũĩ. Woe cũngũ, mĩoere cũngũ. Kũmĩoera cũngũ nĩ kĩ? Nĩgetha rĩu tũmaguta tũgĩtigĩtie ĩ, ĩthiĩ rĩu tũrĩa twĩ kanini biũ ĩ. Ũmĩgũthe free kana? Nĩ kũruruma woya cũku, rĩu ĩrorete betũrũ-inĩ ihenya. Nĩ ngĩrĩ professional wa nduthi ũguo, no ũrĩa ta rĩu ũngĩũka nawe haha ngwĩre ta reke nginyie harĩa. Ndũĩ. Ona ngari rĩrĩa rĩu ĩtarĩ maũndũ ma cũku. Nĩgetha rĩrĩ, rĩu nguonie cũku. Cũku ya mũndũ ĩha. Nguonie cũku ya mũndũ. Ũngĩoya kĩndũ, ũngĩthiĩ kuoya kĩndũ ũtarahota ĩ, nĩkĩ wĩkaga nĩgetha ũhote? Yani kĩndũ kĩritũ. Ĩgwĩta mũndũ anjigĩrĩre. Ti ũguo. Handũ ũregeta ĩ, nĩkĩ gĩgũthiaga na mbere mwĩrĩ waku, nĩkĩ ũthiaga na mbere? Ĩkũinamĩrĩra. Ũgeka atĩa? Ndũrĩ wa notice he ũndũ mwĩrĩ waku wĩkaga nĩgetha ũhote kĩndũ kĩu. Ũrĩkũ? Ndũhihagia. Oh, by the way, wambaga gwĩka atĩ nĩma. Ũhingaga marima mo. Ona kajenereta ũkĩrurumia nduonaga nĩ wambaga ũkahinga kĩrĩa. Kĩ? Ũgachoku. Ndio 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 ndĩroiga. Nĩkĩ? Ũgachoku. Nĩkĩ? Eh? Nĩkĩ? Kũhingĩra gũkũ ũguo gwa coku ĩ. Nona harĩa iniũrũ rĩa aya cleaner. Nĩrĩo hingaga. Tirio rĩrĩ. Hatiho ya cleaner ĩno ya cleaner ya mũndũ harĩa thiaga. Rĩu ũkamba ũrute ũtekũhũthĩra ũguo ĩtagĩkĩra rĩera ĩ yambaga kũhũthĩra hinya ũcio ũrĩa wĩho. Ũkahana ta improve no ndũhũthĩkaga ihinda inene. Nĩyo hani hanini gwĩkinyĩra ũgatiga kũ ũguo ndũhihagia. Ũguo noguo nginya macini ciĩkaga ũkamba kuoera coku nĩguo kũhinga iniũrũ. Nĩguo nginya gĩkĩhĩra nĩ rurumaga na hinya. Ĩĩ. O tawe. Ĩĩ. Ũguo. Nginya kĩrĩ ũguo rĩu nako kawe kĩa kĩndũ. Kawe filter rĩu nĩ gakĩrĩ nĩ gakuo kaingĩ. Yaani gũthondeketwo ũguo. No nĩkĩ? Na ndirĩ Nĩkĩ mũndũ ĩ nĩ wathondekire nĩgetha inyuĩ mũtũre athondeki a injini matũre maiyĩire ĩ nĩkĩ? Nĩ nature. Rũthiũrie. No ũmenye atĩrĩrĩ twĩna mũndũ ĩ no ũmenye twĩna mũndũ ĩ kĩangwĩre ũmenye kwĩna andũ tofauti. Twĩna mũndũ ũrauga gũtirĩ Ngai thutha wa gũthoma Bibilia. Ũmenye mũndũ ũcio ĩ abatiĩ gũthondekwo nĩ Bibilia. Ndũiga ũranyita? Ti mũndũ umĩte na kũu nja ũguo. Yaani mũndũ ũcio ndarĩ athoma Bibilia ndarĩ eka atĩ ũcio rĩu nĩ ũngĩpruvĩra na nature. No ti mũndũ rĩrĩ ũthomete Bibilia rĩu arenda ũmũpruvĩre nĩ kũrĩ Ngai hatarĩ Bibilia na mũndũ ũcio athũkĩtio nĩ Bibilia. Tondũ he mũndũ ũgereire kanitha ũguo akona hĩndĩ tũthakagĩrwo athoma Bibilia akona ta gũtarĩ Ngai. Nĩguo. Mũndũ ũcio ĩ ndĩrabatara kũigĩrwo nature nĩgetha ĩmũpruvĩre nĩ kũrĩ Ngai. Arabatara Bibilia o ĩno. Nĩguo. Tondũ nĩyo ĩmũtete. Na andũ aingĩ nĩho marĩ ona maugaga gũtirĩ Ngai. Ĩ nĩguo. No mũndũ ũtarĩ wathomerwo Bibilia ũcio ũrĩte ũguo ũcio nĩ ũngĩ ũrabatara na nature. Na nature. No rĩu he mũndũ wathomire Bibilia, he mũndũ wathiaga kanitha, he mũndũ warĩ mũithĩramu, he mũndũ warĩ kĩĩ, agĩikara o ũguo akĩona gũtirĩ Ngai. Na point icio cia nginya gũtirĩ Ngai ĩ nĩ ũrakora mũndũ ũngĩ agĩthiĩ Bibilia-inĩ point number 1 akaja gũgũthomera. How come Ahiro na Uza akĩnyitĩra ithandũkũ rĩa maathani rĩkĩmũraga akũrie kana maathani macio nĩmo matunaga na nĩkĩo tũtakuaga. Kĩũria kĩu gĩtarĩ turn back harĩ mũhunjia. Ũngĩgĩcokia atĩa? No etĩkĩrire. Ona he woririe atĩrĩrĩ angĩkorwo Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ mũno arega kuohera caitani nĩkĩ? Exactly. Mũndũ ũcio arutĩte caitani kũ? By the way amũrutĩte Bibilia-inĩ. Arabu no arenda gwĩtua atheist. Ũmũrie we. No atĩrĩrĩ kana ũyũ nĩ wamenyire kũ caitani? Caitani ĩkũ? Koguo mũndũ ũyũ ĩ ndiũĩ kana ũnona nĩ wathiri wa Bibilia nĩo mokaga kuga nĩo makoragwo gũkũ na changamoto cia gũtirĩ Ngai. Ngwĩciria nĩ maũndũ marĩa mekire atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa marĩ mahonoku. Ĩni magĩteo nĩ Bibilia. Ona ti gũteo. Rĩngĩ makĩhoya Ngai mũno na makĩhinga kũrĩa na kũnyua. Makĩaga kũhingĩrio. Makĩaga kũhingĩrio. Nĩ ũndũ wa waganu wao. No nginya ũrĩkie nĩ ũndũ wa waganu wao. Makĩaga kũhingĩrio makĩnja kuga gũtirĩ Ngai. Kana nĩ ũndũ wa ũrathi. Ũndũ mũna no nginya ũngĩakinyanĩire makĩnja kuga gũtirĩ Ngai. Ndikũranyita. Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ mĩtĩ ĩrute oxygen? Na ithuĩ tũrabatara oxygen ĩyo. Mĩtĩ kenda carbon nĩyo tũrenda. Nĩyo ithuĩ tũrutaga. Tũgacenjania ũguo. That is nature. No abangire. Nĩyo yebangire. No rĩu ĩ ũmenda kwĩra atĩrĩrĩ imũndũ ici ci gũkũ ũguo ciuga gũtirĩ Ngai ĩ ningĩ nĩ wathiriwa wa Bibilia. He kĩngĩ ndaugĩte nginya gĩkiuga angĩkorwo Ngai ekua njũrage cũĩ ĩno ĩtanathira. Na gĩtiakuire. Kũmaanisha rĩu kĩo nĩ gĩa prove gũtirĩ. Nĩwona? No rĩu hena thĩna. Ta mbona ũmenye atĩrĩrĩ hena thĩ twĩna thĩna. Kĩũria kĩnene kĩ haha rĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩoragire Ahiro na Uza? Kĩoragire Uza, Ahiro ndakuire. Nĩkĩ kĩoragire Uza? Ahutithia andũ kũrĩa maathani. Instant hatarĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo nĩ akũragwo nĩ na mahiga. Nĩkĩ kĩamũragire? Ti hinya wa maathani. Na maathani macio nĩmo ndũgatharie. Na nĩkĩ wĩna mũhiki, nĩkĩ wĩna mũtumia wene? Na ndũrakua. Karige o ucio. Nĩkĩ we mũhunjia ũrĩa etagwo atĩa? Mũhunjia ũcio? Ũrĩkũ? Ũyũ wĩna mũtumia wene. Ndimũĩ. Oh. Ũngĩagweta. Tagwo. Korwo nĩ njũĩ no njuge. Ah, niĩ ngĩrĩ na kĩrĩa. Na kĩ? Ngĩrĩ nao. Ĩhĩ ndũkuga. Ĩhĩ. Na ndarakua na he mũndũ warĩhutia na akua. Ndigoria atĩrĩrĩ, kũhutia maathani maya na kwĩka atĩ na kũmauna. Nĩkĩ kĩnene? Gatarĩ kũmauna. Mũndũ ũcio ndekuona ĩra nĩ kakara. Rĩu mawathiri athiriwa a maũndũ macio. Arabu ĩ tũgĩkorwo tũtiũĩ Ngai na gĩtũmi kĩa Ngai. Yani ũtũmi wa Ngai. Ũragĩkorwo ũĩ Ngai na nĩ ũrauga ndarĩ kuo. Ũguo atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩgetha mũndũ akinye kũu ũguo ĩ ahũthĩria Bibilia ĩ matiũĩ Ngai. Nĩ gwĩtĩkia metĩkĩtie Ngai. Koguo atĩrĩrĩ, tondũ tũtiũĩ Ngai ĩ hena andũ mana prove atĩrĩrĩ, Ngai ĩ nĩkĩ gĩatũmire athiĩ akorage ciana, atĩ ciana cia kũrĩa gwa Farao Misiri oraganire nĩkĩ? Kũraga firstborn. Koguo that your God is murderer. Ĩ ndarĩ tha. Akoraga ciana. Oragire nĩkĩ? Firstborn yamoragia kĩ? Nĩguo. Ndigwanyita. Nĩguo maugaga. Thĩno nĩ yau. Thĩno wambe ũnyite atĩrĩrĩ, thĩno gũkorwo ĩna mũndũ nĩ Ngai gũkira. Okay. Thĩno gũkorwo ĩna mũndũ. Tondũ andũ othe nĩ mehĩtie. Koguo ĩ no wanjie kũgurigwo Ngai oraga Simon nĩkĩ? Ĩ nĩ ũgĩkĩrigwo. Ĩhĩ ũrarigwo nĩkĩ? Na already ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ tondũ tũtimũĩ. Tondũ ũngĩmenya Ngai ĩ no ũmenye atĩrĩrĩ, ona nĩ tha nĩkĩo twĩ muoyo. Ĩ nĩ ma. Kana nĩ gũkira kwa Ngai nĩkĩo twĩ muoyo. Ũngĩmũĩ. Rĩu mũndũ ndamũĩ nĩkĩo ugaga kĩ? Gũtirĩ. Kana akanjia kuona manja mangĩ. Na mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ atekaga. Ĩĩ na no kũigua atĩrĩrĩ, he maũndũ mekagwo tene mũndũ agakua rĩu mũndũ ndakuaga. Ta rĩu ũmenye mũthenya wa horohio. Ĩyo ĩtagwo Yom Kippur atonement. Ũkaga mweri wa 7 tarĩki 10. Mũthenya ũcio ndwarĩ Ngai. Ndwarĩ ũragwo na mahiga wa eka atĩ. Wa wagarara. Ĩ ndwabatiĩ kũrĩa na ndwabatiĩ horohio ĩ. Nĩ mũthenya ndwabatiĩ kũrĩa na ndwabatiĩ kũnyua. Ĩ ndwabatiĩ kũruta, yani kũrĩa na kũnyua, kũruta wĩra. Okay. Rĩu rĩ, watho wa horohio ĩ ndwabatiĩ gũikĩrio mahiga. Okay. Atĩ nĩ wauna. Nĩ Ngai wakũragaga. Hau hau. Nĩ Ngai wakũragaga. Rĩu rĩ, nona rĩu ĩ nĩ tũkuona aburia gũtirĩ Ngai nona nĩ mekuona nĩ njamba. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ ũguo ĩ. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩathirire. Nona rĩrĩ, kũũ ĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo watho ndũraruta wĩra ĩ. Nĩguo ũpruvaga gũtirĩ Ngai. Oh. Harĩ andũ acio. Ĩyo nĩyo makorwo na proof ĩrĩa nene. No me atĩrĩrĩ, Ngai Jesu agĩtũbundithia ũhoro wĩgiĩ muoyo wa tene na tene ĩ, aratwĩra nĩkĩ? Nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Simon menye Jesu ndarauga nĩ Ngai mũmbi, nĩ kũmenya Ngai ũmwe mũmbi. Kana hatirĩ na tofauti? Hena tofauti. Atĩ naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, Johana 17:3. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye Ngai ũrĩa ũmwe na wa ma. Ũmenye twĩna taru ũhoro wĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai. Ndũbatiĩ gũpruvĩra mũndũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai tondũ nĩ agũkĩririe. Ndũbatiĩ gũpruvĩra mũndũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai tondũ nĩ akũmbire, tondũ harĩa tũtinerwo ũhoro wĩgiĩ mũmbi. Kana ũbatiĩ ũpruvĩre mũndũ atĩ ũbuataga Ngai mũmbi. No mwĩte ũguo. No ũbatiĩ gũpruvĩra mũndũ Ngai na maathani. Ũcio rĩu nĩguo rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. Koguo atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe maragia kinyume na maathani ĩ, no ũndũ ũmwe na arĩa maugaga gũtirĩ Ngai. Okay. Ndigoranyita. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma. Angĩkorwo nĩ ũreganĩte ma na ma na ma nĩ maathani ĩ, wĩ kategori-inĩ ya andũ arĩa maugaga gũtirĩ Ngai. Okay. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ĩ, andũ nĩ gwĩtĩkia metĩkagia Ngai no ti kũmũmenya. Kĩhunjio kĩnene bishop mũnene wa Kenya ng'ima wa thĩ ng'ima aragie ũhoro wĩgiĩ believe in God. Handũ trust in God. Handũ yani kũmũmenya na kũmwĩhoka. Nona? Nona tugakorwo twĩkĩ? Yani tugakorwo ũndũ ũcio rĩu mũthingi ũrĩa twĩ naguo kũringa ũguo kũharagania nĩ ndagĩka. Ta rĩu ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũrũgamia maathani ma Ngai ũhe kũrĩ andũ ĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhotaga kũmetiria, no ugire, no ahũrire kanua, no ti ahotane kũrũa namo. Okay. Ndĩranyita ũrĩa ndaiga? Yani ĩ, nĩ ũrĩa maugaga atĩ, reke tuone mũrĩa mũkona muoyo. Yani no ugire ũguo. No ti atĩ nĩahota kũmagũithia. Nĩguo. Ndĩranyita? Ta rĩu ĩ, ũmũthĩ gũtirĩ injiri, gũtirĩ kanitha ciugaga mũndũ ndabatiĩ kwĩhumbĩra mũtwe. Nĩ ũĩ kanitha igiragia nginya helmet ya nduthi. Gwĩkĩra helmet? Ĩ. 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 Irĩkũ? Nĩguo. Ĩ. Ĩ. Rĩu gwĩka atĩa? Ndũbatiĩ gũkorwo nginya na helmet. Une watho wa thirikari. Atĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. No menye atĩrĩrĩ. Ta rĩu nona ũguo mũndũ ũngĩkorwo ũhĩkĩte ũkorwo atĩ ũrũgame handũ ũguo wĩna helmet warie. Warie mũndũ, ndũbatiĩ ũguo. Ndiũĩ kana ũbatiĩ kwamba kũruta helmet. Kana kũhoya ndũngĩthiĩ ũguo wĩ njĩra-inĩ ũhoe. Nĩ maugaga atĩa? Atĩ tondũ ndũbatiĩ kũhoya wĩigĩrĩire kĩndũ mũtwe ĩ, na wĩ njĩra-inĩ ũguo nĩ ũthiaga nginya ũkiuga Ngai he customer ĩ. Nona wĩna ngũbia? Ndũngĩhoya. Ĩ. Ndigoranyita? No rĩrĩ, mũndũ ũrehumbĩra ĩ, ena proof ciake. Ta rĩu gũkorwo gwaku atĩ kwĩhumbĩra ũguo ĩ, mũndũ no age ũira wa gũkuonia ũrute. Rĩu no wonie mũndũ maũira maku ma gũkorwo ũkĩhumbĩra ĩ, auge mũtigane ũguo, auge atĩrĩrĩ, kĩreke. Mũndũ nĩ aikare na wĩtĩkio wake. No atĩrĩrĩ, no uge mũndũ aitĩkie, mũndũ nĩ egũka agũikĩrie moko, ta rĩu tũgũka kũ discuss, auge mũndũ nĩ aikare na wĩtĩkio wake. Ngoria atĩrĩrĩ, thĩ ĩno no ũtarĩ wĩtĩkio wake? Gũtirĩ. Na mũhunjia ũcio ũgũkĩte kũhunjia kĩ? Enda ũkĩte kũgarũra wĩtĩkio wa mũndũ ũcio. Aga ĩ, aga kũmũtoria uga mũndũ aikare ũrĩa etĩkĩtie. Ĩ, nĩ ma. Kana he mũndũ ũtetĩkĩtie? Gũtirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩtĩkio wake. No rĩu ĩ, angĩkorwo mũndũ no, nĩ right gũikara na wĩtĩkio wake ĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ahunjia. No rĩu ĩ, ũndũ ũcio ũhũthĩkaga mũhunjia kũremwo, aremwo nĩ gũkũrutithia kĩremba ĩ, rĩu akauga mũndũ aikare wĩ, ona to rĩu tarĩ we, kũringana harĩa mũrorete, rĩu nĩyo ũgwĩkĩra. Akauga mũndũ aikare na kĩ? Na wĩtĩkio wake. No mũkwaragia nĩkĩ? Ta boy ũrĩ coke thutha. Tũkwara mũkũ, nĩkĩ tũkwaragĩrĩria? Tũgwethaga anja. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa anja yanjia kuoneka, ona we nĩyo ũgũcenjia ĩ, kanjia kuga mũndũ aikare na wĩtĩkio wake. Nĩguo. Mwanake ũyũ, he mũndũ ũranjĩrire atĩ, he mũndũ ũraugire atĩ Paũlũ arĩ kuo mbere ya Jesũ. Ti akuĩte mĩaka mĩingĩ. Yani, nĩ tũkĩ, Ngai, niĩ ndiũĩ kana, yani ndiũĩ nĩ atĩa, nĩ mũtũ atĩa. Yani ndũngĩhota kũmenya nĩ kũrĩ Mũndũ ngarigwo mũndũ ndangĩhota kũmenya nĩ kũrĩ Saũlũ erĩ thĩinĩ wa Bibilia. Nĩma. Nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa warĩ mũthamaki na ũyũ kĩ? Apostle. Mũndũ ũyũ he ũndũ mũndũ ũyũ augaga ona thĩinĩ wa mĩario yake ĩ ona agĩũka gũbundithia andũ metĩkie Ngai ĩ he kĩndũ akoragwo nakĩo nĩgetha ahote kũhĩngĩca ta ũguo kĩrĩa ta ũguo atĩ ũguo atĩ mũtwe mũtheri yani o ũguo atĩ ndaramenya ũrĩa aroiga. No menye atĩrĩrĩ nĩkĩ ũmũthĩ ũyũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre ũmenye nĩ kũrĩ thĩna nĩ kũringana na Paũlũ ahunjia nĩ morĩte. Tukiuga atĩrĩrĩ tuge atĩ mũtigabatiĩ kũhũra mũndũ ũcio nĩ kũringana na Paũlũ ahunjia nĩ morĩte. Tũngĩtua rĩu kũrũgama na Paũlũ mũtheri morĩte na njĩra ĩrĩkũ? Paũlũ akiugĩte waruo hingie watho wothe na ndiũĩ andũ mendaga gũkunĩka atĩa hau. Nĩma. Hau ndiũĩ andũ mendaga kuga atĩa. Nĩ kũrua kĩmwĩrĩ kana ngoro? Nĩho ũtabatiĩ. Ũbatiĩ kũrua guothe. Rĩu tũkiuge na Paũlũ akiuga nĩ mũyũ ũtagĩbatiĩ ace okay agagĩgũtica warua wĩke atĩa? Kai Paũlũ aragerega mũndũ arue ngoro ndararega. Koguo haha arauga atĩ wetĩkĩra kũrua ũhingie watho wothe ĩ koguo ararĩria ũhoro wĩgiĩ kĩ mwĩrĩ tondũ ngoro ndarĩ na thĩna nayo. Wanyita? Koguo nĩ aratica mũndũ akakwĩra atĩa warua ũhingie kĩ? Rĩu andũ arĩa maruĩte nĩ mahingagia watho wothe. Paũlũ nĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ kũnyua. Kũnyua? Aca. Ĩni. Nĩarĩtie? Ĩni thĩinĩ wa Korinitho akĩarĩtie. Oh. Yatũ. Ĩĩ. Akĩarĩtie. Kuga arĩu matigeka atĩa? Matikona ũthamaki. Nĩguo. Na rĩu we wĩ mũhunjia mũrĩu. Na tũkiuga kuga atĩ hana nĩ ha ĩ hau by the way andũ mendaga gũkua atĩa? Hau matiendaga gũthomerwo. No nĩkĩ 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 haha? Tondũ rĩrĩ hena ũndũ he ũndũ ũtaraithĩrana. Nĩguo. He ũndũ ũtaraithĩrana. Ũmenda kwĩra wega atĩrĩrĩ andũ arĩa mũno maugaga gũtirĩ Ngai mũno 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 nĩ andũ arĩa maumĩte kuma kwĩ Bibilia. Okay. Na gũgĩkorwo kwĩna thĩna ndiũĩ nĩ hena nona rĩu rĩ nona ũrĩa kwĩragwo atĩ Bibilia yothe nĩ njega ona Korani nĩ kũrĩ mĩtugo ĩyo. Korani haina shaka. Haina shaka ndani yake. Kama unasema iko na shaka ndiyo ga tuone aga tega Mwenyezi Mungu sijui kĩ he maũndũ maugaga. Okay. Ndĩrĩ gathĩna. Ndĩrĩ gathĩna. Na thĩinĩ wa Korani no ngũthomere kiugo kiugĩte ũũ na gĩkĩ kauga ũũ. Okay. Korani ũyũ. Ĩĩ. Ciugo iria Paũlũ augĩte atĩ Jesũ nĩokire kũnina watho Korani nĩ yugĩte. Ĩĩ. Okay. Na Jesũ we mwenyewe arauga ndokire. Ndokire kũnina watho. Koguo atĩrĩrĩ angĩkorwo Korani Jesũ arauga ũguo ĩ no ũngĩthoma Korani nĩ ĩrauga atĩ alikuja ku yani he permitted maũndũ marĩa mamwe marĩa magirĩtio nĩ Torati. Yani nĩ Tora, ĩni nĩ Torati. Maũndũ marĩa mothe maũndũ mamwe magirĩtio thĩinĩ wa Tora agĩũka agĩtĩkia Jesũ agĩũka agĩka atĩa? Nĩguo. Agĩtĩkĩria nĩ yugĩte ũguo. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ ũgaikaranga ũkona ta rĩu mĩtaratara ya ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ Ngai akĩheana kwĩ Musa ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ũrĩa ũrĩroraga kĩndũ ũrĩa gĩtabatiĩ kũrĩo kĩrĩa gĩtabatiĩ kũrĩo kĩndũ gĩtacokagia ithagumia na gĩtarĩ gĩa tũkuhiũngũ at the same time ndũkanarĩe no nginya ũkorwo ũgĩka maũndũ macio merĩ. Na rĩu no ĩnĩ reke ndige gũtinda ngĩambĩrĩria ndeto icio. No nĩkĩ ũrakora Mũithĩramu akĩrĩa ngamĩra. Bas ngamĩra no wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩa. Ĩhĩ. Ti njatũku. Ti njatũku. No nĩcokagia ithagumia. Haya thungura rĩ nĩ ndwara actually. Ĩhĩ. Hau gathiaga atĩa? Ngũrũwe nayo ndĩcokagia no nĩ njatũku. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, no menye by the way hau niĩ no ndiũĩ andũ aya no maragũthomera maũndũ maya ndũkanarĩe no rĩu hakinya nĩ indo icio rĩ. Haya ũguo na kũnyua iria rĩa ngamĩra nĩ ũru. Ĩni ona thubu wa ngamĩra. Ta thubu ka ngamĩra nĩ karĩ gĩkĩrĩa. Njogu nĩ ũru kũrĩa. Ĩni ĩkĩra iteke ũũ. Njogu nĩ gĩkĩrĩa. Andũ nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa? Mbogo. Mbogo nĩ ng'ombe ya gĩthaka. Mbogo nĩ ng'ombe na thia. Na kĩ kĩngĩ? Thamaki rĩ, thamaki he irio ũtabatiĩ kũrĩa. Thamaki ũbatiĩ kũrĩa ĩrĩkũ? Ĩrĩa fins and gills. Ĩno kũrũkũrũ. Ĩrĩa ĩna kũrũkũrũ. Ici ingĩ ciothe hatirĩ ũngĩrĩa. Manyoka, ici ana manyoka. Ndũbatiĩ kũrĩa. Okay. Nona? No rĩu ĩ Ngai na atĩrĩrĩ na mwene nĩwe oiga. Ũguo no rĩu andũ nĩ ta makorwo marĩ agũrũku tondũ wa rĩrĩ ruco. Na nĩ ndikuga nĩ sorry nĩ kuga ũguo. We nĩ ũrani-provira maũndũ mamwe na mamwe nĩ ũreka. Hau atĩa? Arabu njũrie atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ ũrĩkũ? Ngai ũrĩa ũrĩkũ ũhoyagwo nĩ a? Nĩ Ngai ũrĩkũ ũhoyagwo? Mũndũ akiuga ndĩrahoya Ngai ti ũcio mũmbi wa thĩ na igũrũ. Ngai nĩ nyingĩ. Nĩguo atĩrĩrĩ mũndũ akoragwo akiuga ũ? Ngai ũcio mũmbi wa thĩ na igũrũ. Nĩguo. Atĩrĩrĩ mũmbi wa thĩ na igũrũ tiwe waugire ndĩkarĩo. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ. Ũngĩcoka atĩ ũmũhoe ũreke atĩ ndeke amĩtherie ũrĩe. Rĩu thaa ici rĩ, thaa ici mũndũ angĩkua na nĩ arĩaga ngũrwe rĩ, ndagathiĩ muoyo-inĩ. Isaia 66:17. Isaia? Mũico gwakinya gũgathiĩ atĩa? Reke tũrore Isaia. Ta rĩu ĩ, mũndũ nĩ ekuga atĩ nĩ provera. Ta rĩu mũgĩkũyũ auge atĩ ĩhĩ cia gũthomithia na Bibilia. No ũmenye atĩrĩrĩ, Sunday ĩtagwo kiumia nĩ mũgĩkũyũ. Ĩtiguo mamĩtaga kiumia. Yetirwo kiumia nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩguo mũndũ aumagia andũ makaumia rũru, angĩ makaumia macembe magathiĩ kũrĩma, angĩ makau ũguo. Saturday etagwo mũtĩro. Tondũ gũtiathiagwo kũndũ. Haha harauga atĩrĩrĩ, Isaia 66:17. Na rĩrĩ, andũ arĩa meyamũraga magetheria nĩguo marũmanĩrĩre mũtongoro makinye igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũrutĩrwo mũgũnda-inĩ, acio marĩaga nyama cia ngũrwe ona indo ingĩ irĩ mũgiro ona mbĩa. Ha ũhoro wa Jehova ekuga ũũ, magathira o gũthira othe hamwe. Arĩa ngũrwe nĩ marĩ mathira? Na rĩu hau atĩa? Ũguo he handũ tũrahũrwo kakara. Rĩu ĩ, ta njĩra we ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Kũngĩũka kũrutwo watho, ta rĩu uge atĩrĩrĩ, gwaku uge atĩrĩrĩ, gũtirĩ gũkorwo nja ũtukũ. Kana tuge bũrũri ũguo kwa hĩndĩ ya corona. Thaa ĩmwe gũtigakorwo kĩ? Mũndũ. Mũndũ wĩ kĩ? Wĩ nja. Mũndũ ũngĩ akwĩre bata ũkorwo ũngĩkorwo wĩ nja bata ũkorwo wĩna toci ĩ. Na maski ĩ. Mũndũ ũcio ndakwĩngĩcĩte kana ndakwĩngĩcĩte. Arenda ũringwo. Ndarona ũgue. Ndiũĩ nyita. Atĩ bata ũkorwo kĩ? Na toci na maski. No watho kugĩte atĩa? Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nja. Rĩu nĩ haha. Watho kugĩte gũtirĩ kũrĩa ngũrwe. Mũndũ ũngĩ akwĩgĩte atĩrĩrĩ bata ũmĩtherithie. Ũramĩtherithia kuma kwĩ ũ? Na harĩa ona nĩ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ indo iria ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Indo icio ndũrabatara gũkorwo atĩrĩrĩ ũgĩtherithia tondũ mwene nĩyo cikĩrĩte ũguo. Ũratherithia atĩa? Ĩkai mahoya matuirwo kĩ? Magũtheragia kĩndũ gĩothe. Rĩu tũcoke haha ũguo. Nĩkĩ kĩgũtũma ũmũthĩ ũyũ Tũtigoke tũige kanitha twanjie gũbundithia andũ. Tondũ mũno atĩrĩrĩ, baithe atĩrĩrĩ, ũhoro kũhunjia kũheana ũhoro ũyũ wothe ũguo ĩ, nĩ andũ igana ũmũthĩ ũyũ mangĩrĩ na kanitha? Nĩ andũ igana mũndũ angĩkorwo atĩ araheana ũhoro gĩthemba gĩkĩ na ndaigĩte kanitha? Rĩu mũndũ akona atĩrĩrĩ tarĩ gathĩna. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũrendwo ũkinyĩre andũ othe nĩgetha gũtige gũkorwo na kanitha na ũithĩramu, yani na mũthigiti, kanitha na mũthigiti, andũ othe matuĩke kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ wige kanitha ĩ, mangiuga nĩ kanitha ĩno ĩratũhũra. Koguo ĩ, nĩ wambe ũrute wĩra wa gũcokanĩrĩria kĩ, wĩra wa kũhatũra andũ kũrĩa makwamĩte makanitha-inĩ, wa kũhatũra andũ kũrĩa mekĩte atĩa, Makwamĩte mĩthigiti-inĩ. Nĩkĩ? Tarora haha, angĩkorwo tũtibatiĩ gũkorwo tũrĩ ahurunjũku ĩ, number one tũhurunjũkĩte nĩkĩ? Angĩkorwo tũtibatiĩ gũkorwo na atongoria aingĩ ĩ, twĩ nao nĩkĩ? Tũtanamba gũthiĩ kũiga kanitha ĩngĩ ĩ, twambe tũthondeke thĩna ũyũ. Nĩguo. Nĩkĩ kwĩna mũkũrinũ na mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ? Yani nĩkĩ kwĩna mũkũrinũ na mũndũ? Nĩkĩ kĩratũma gũkorwo ũguo? Tondũ andũ matirĩ ũndũ ũmwe. Twambe tũthondeke, tũrigite thĩna ũyũ, nĩgetha atĩrĩrĩ gũkorwo ũkĩmenyeka atĩrĩrĩ either nĩ mũkũrinũ kana nĩ ũgũkorwo ũtarĩ mũkũrinũ. Nĩguo. Yani tũtige gũkorwo atĩrĩrĩ tũikarĩte ũguo atĩ twetereire ũrĩa gwaikara, rĩu gũikare thaa ici. Nĩguo. Koguo ĩ, tũtikoigĩrĩre thĩna igũrũ wa thĩna, twambe tũigĩre maũndũ maya metha-inĩ. Nĩguo. Tũmenye nĩ atĩa na nĩ atĩa, nĩ atĩa gũbatiĩ, nĩ atĩa gũtabatiĩ. Rĩrĩa tũgĩka ũguo, kĩonia gĩothe gĩakĩoneka. Na nĩkĩo rĩu ĩ, ndungiuga ta rĩu he mũndũ andũ moranagia atĩrĩrĩ, ĩhĩ, rĩu kanitha, kanitha, kanitha tũthiage ĩrĩkũ? Wa mbere kanitha, wa mbere mũthingi wa kanitha nĩ mũru, mũthingi wa mũthigiti nĩ mũru, ũgũtwara andũ kanitha atĩa? Ngoria atĩrĩrĩ, we wĩ ta rĩu ngĩkũria atĩrĩrĩ, tondũ andũ othe nĩo marendekana ĩ, Saimo wĩ ready gũthiĩ mũthigiti? Ngĩthiĩ. Mũndũ wĩ mũthigiti e ready gũthiĩ kanitha? Koguo ĩ, nyũmba ici igĩrĩ ibatiĩ kũhingwo, mũndũ ambe athĩkĩre Ngai ũrĩa, yani ũrĩa Ngai arenda, wambe ũmwathĩkĩre wĩ mũciĩ. Ĩ, wambe ũmwathĩkĩre wĩ kũu gwaku ĩ, tamba wathĩkĩre Ngai, tondũ atĩrĩrĩ, nĩgetha ndũkaiye ĩ, ũrabatara gũthiĩ kanitha. Nĩgetha ũrute wĩra thikũ ithathatũ ũhurũke ya mũgwanja ĩ, kũhurũka kũu ũguo ĩ, ũrabatara gũkorwo wĩ kanitha. No nginya nĩgetha ũkorwo wĩ mũhurũku. Nĩgetha ndũgatharie ĩ, ũrabatara gũkorwo wĩ kanitha. No ũrabatara gũkorwo ũgĩbuata Ngai nĩgetha ndũgeke maũndũ macio, nĩgetha ndũgakorwo ũkĩagarara maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. No rĩu ĩ, tũgũgĩa tũgũkĩrora aca. Ta rĩu he mĩtaratara ĩgiĩ kĩ? He mĩtaratara ĩgiĩ atĩ he mũndũ akoria atĩrĩrĩ, ndĩraria ũhoro wa ciũria iria tuge mũndũ rĩu mũndũ athiaga agacemania nacio. Rĩu ĩtĩ tondũ tuge nĩ twakĩanjia gwathĩka ũmũthĩ, he indo tũrarutagĩra Ngai, tũkũruta kũ? Indo icio no cihũthĩke gũkinyĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũtamenyete. Na ũcio nĩguo wĩra warĩ wĩra wacio. Nĩguo. Nĩguo. No rĩu atĩrĩrĩ, no ciatuĩkire irutage wĩra ũrĩa itabatiĩ. Ahurunji nĩo maranengerwo. Tondũ ngũmeta ahurunji nĩkĩ ahunjia? Tondũ ahunjia aya ĩ, magĩcemania hamwe ĩ, ta rĩu rĩngĩ ngũkwĩre, ndũgacemanie atĩ, ndũgecirie atĩ tũgũcemania na ahunjia na hau atĩ Blue Spring atĩ tũkorwo atĩ tũikarĩte ũguo thĩ, rĩu twĩ sawa, atĩ tondũ nĩ rĩu twĩ ahunjia. Ĩhĩ, tũrĩ o kũu tũgũkorwo tũkĩka atĩa? Tũkĩrũa. Nĩguo. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ndĩrenda andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe. No rĩu atĩrĩrĩ, ahunjia nĩ macemanagia kũndũ kũmwe, no acirika ao ti amwe. Nĩ macemanagia kana maticemanagia? Nĩkĩ ahunjia acio nĩ maracemania handũ hamwe, no acirika ti kĩndũ kĩmwe? Koguo andũ aya nĩo ahurunji, andũ aya nĩ ahurunji. Tondũ atĩrĩrĩ, tũgũbatiĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ twacemania na mũhunjia fulani ĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩkĩ tũbatiĩ nginya mũhunjia nĩ twĩna ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ twĩkaga ũna nona, we wĩkaga ũna nona, nani nani ngeko, tũgakorwo tũkĩaranĩria, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũtikahurunje ng'ondu. No nĩkĩ tũtekwarĩrĩria Twacemania na mũhunjia nĩ tondũ atĩrĩrĩ gabiacara gaku no karathiĩ wĩra karathiĩ wega. Gabiacara gaku no kega ĩ gabiacara gakwa no kega tũthiĩ na mbere. Nĩguo. No rĩu angĩkorwo twĩna muoroto wa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa ũmũthĩ nĩkĩo itangĩendekana ndundu-inĩ ya ahunjia. Tondũ tũgũti kũingĩra ũguo nĩ cira wanjia. Nĩguo. Tondũ niĩ tũngĩingĩra ndundu-inĩ no nginya tũmenye atĩrĩrĩ tuge we nĩ mũhunjia ndĩ mũhunjia tũkorane na andũ angĩ ũirama no nginya tũmenye kana nĩ tũrĩhumbagĩra kana nĩ kũhumbũria. Nĩgetha atĩrĩrĩ tũmenye rĩu nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩkũhingwo kana ona okorwo nĩ ciothe ihingwo. Nĩguo. Kedia kwa pokeli hau namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 0705 560 757. Koguo muoroto na nikio herwo atĩ ũngĩkorwo na andũ mekinde ataũku bũrũri nĩ ũhoragĩra no ũngĩkorwo wĩna mehia na mehia nĩ ũregi wa watho nĩ ũndũ wa kũrega watho nĩkĩo gũkoragwo twĩna kanitha nyingĩ na athamaki aingĩ. Nĩguo. Tondũ athamaki aya makoragwo me option ya kũũrĩra ya gũkorwo tũkĩũrĩra Ngai. Okay. Tũgetha option B. Ta rĩu ĩ mũthamaki gũka mũndũ gũka kuga atĩ nĩ ngamũthondekera mathibitarĩ. Mũndũ atagĩkorwo akiuga ũguo atĩ nĩ yani akoragwo akiuga ũguo nĩgetha oke kũrehe plan B. No plan A nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũcokere watho wa Ngai tũcokere mĩtugo ya Ngai mĩrimũ ĩthire. Rĩu tũtiũkaga kwĩrwo ũguo tũkaga gũthondekerwo thibitarĩ. Andũ merwo atĩ ĩhĩ ndũbatiĩ gũkorwo na waganu tũkareherwo mĩbira. Nĩguo. Ĩhĩ ũbatiĩ gũtara thikũ ABCD ũguo atĩ ũmenye rĩrĩa hĩndĩ ĩno vene ndũngĩ mũndũ ndangĩka ona ndũngĩka ũkerwo ũkareherwo family planning. Tũrehagĩrwo ma option B. Nĩguo. Iria ciũkanagia na waganu. Iria ciũkaga na ũregi wa watho. Rĩu maũndũ macio mothe mekĩka ũguo ĩ gũkagĩa na anene aingĩ. Anene thĩinĩ kuma ũhoro wĩgiĩ ndini na ũnene kũhĩtũkia nginya kĩ nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti twakorwo na anene aingĩ. Rĩu gũgakorwo atĩrĩrĩ nĩ mũrĩano koguo nginya kĩndũ kĩnini ũguo kĩrĩa gĩkuo gĩtiraigana no gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩigana. Ũmũthĩ ũyũ gũgĩkorwo kũrĩa nĩkĩ thaa ici kũrĩa ti bahati. Thaa ici kũrĩa nĩ bahati. Mũndũ akoragwo atĩ nyũmba ũguo mũciĩ ũguo nĩ ũrona makũnia 10 ma mbembe maigĩtwo nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ kamũira gũgaka atĩa kamũira tũkagetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kwĩna waru ũguo irakũra ũguo ũmũthĩ ũguo ĩ Simon wĩna mĩtu 6 arie ma nyũmba Nĩ kanuthu nuthu mbĩrũ wĩnayo nĩ mĩtu 6 nĩ kiro cigana? Mĩtu 6 ĩ icio nĩ kiro 24 kiro 12 nĩ kiro 12. Simon mũtiathiaga mĩkĩmbo 5 kwanyu? Ithuĩ ona twathiaga irebe. Irebe nĩ kiro na kũu 20 kiro 17 20 arabu thaa ici rĩu nĩ ũrĩa ũthiaga nĩ kiro 2 gakarugwo nuthu gagatigara kau. Ĩĩ. Ĩĩ. Na twĩ sawa tũikirĩte ũguo. Ĩĩ. Tũikarĩte ũguo twetereire atĩ tũcagũre ng'ania. Na mũndũ ũcio nĩ ũmenye rĩrĩ tũracenjania caitani na caitani. Ĩĩ. Caitani Na caitani egaĩte caitani ũngĩ hau. Nĩma. Na andũ magatenyera. Nĩ tũcagũre Ngai bũrũri ũhone. Amen. Nĩ mwaigua hau tũcagũre Ngai bũrũri ũhone. Tũcagũre Ngai bũrũri ũhone, that is our motto. Tũcagũre Ngai bũrũri ũhone. Na Ngai ndacagũragwo na njĩra ĩngĩ tiga gũcoka watho-inĩ wake. Amen. Nĩguo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Full stop. So nĩguo kũ nĩguo gũcagũra Ngai. Ĩni. Hoya tũrĩkie. Haya haya. Haya. Aya, thank you. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na tuge mũtigwo thayũ muona mwetĩkĩra gwathĩka already ihoya rĩho mũndũ athĩka akorwo e thayũ-inĩ. Mbũri ndũrabatara kũmĩhoera nĩgetha ũrĩe, ũrabatara gũcokia ngatho kĩrĩa. Ĩĩ. Thank you. Asante sana, thank you muno erori itũ, nĩtũmwendete mũno. Tuma na Mr. Rusho Mwangi, asante sana. God bless you so much. Have a great, great time and great evening. Na itanarĩkia, ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production, that is video shooting, video editing, ũngĩkorwo wĩ hau, twĩ haha nĩ ũndũ waku, na no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩgũbundithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na ndĩrakwĩra, andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ makalan maũndũ marĩa tũreka, there are people who are doing very well. Nĩ andũ marauma gũkũ mena information njega mũno mũno mũno, na mũndũ akahota gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ wake. Ũguo angĩkorwo wĩ mũciari wĩ hau na hihi wĩna mwana no wende athome kana oke erute kothi ĩno, gũshoot video, kwedit, content creation, DJing, maũndũ macio mothe, nĩ tũrakũhe chance ĩyo. Na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra, tũhũre na 0724 333313. Ndakwĩra ĩno kothi nĩ njega, ĩno kothi nĩ njega, mũciari kana mũrata wakwa we ũratwĩrorera, na ndũkerira. Uko karibu sana, asante sana.